Nĩ mũthenya ũngĩ mwega, mũthenya wa mũthenya wa kerĩ. Ngatho cia mwanya kũrĩ we mwĩroreri wa Inooro TV nĩ tondũ agwĩtĩkĩra gũtũgayagĩra mathaa maku na nĩgetha tũgakorwo tũkĩrora maũndũ matiganĩte marĩa marahanĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ mũthenya wa kerĩ, nĩ mũthenya ũrĩa tũkoragwo tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ ciringi, tũkamũrĩka ũrĩa onjoria gũkũ bũrũri-inĩ marathiĩ na mbere no na ũrĩa we wĩ mwĩroreri wa Inooro TV ũrathiĩ na mbere na kũigithia. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ tũrarora rĩera rĩa biacara ũrĩa rĩikaire mũno makĩria thutha wa rũhonge rwa wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo Kenya National Chamber of Commerce and Industry kuga biacara nĩ ihinyĩrĩrĩkĩte na gĩkĩro kĩnene nĩ ũndũ wa ũhoro wĩgiĩ magoti, ũhoro wĩgiĩ hinya ũrĩa tũhũthĩraga na nginya marĩhi marĩa mothe biacara ĩbataga kũrĩha ĩkĩrĩha thirikari-inĩ kana thirikari cia kaunti nĩgetha ĩkorwo ĩgĩtĩkĩrio nĩ watho gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na wĩra wayo. Na koguo ndereti ĩno tũtigũkorwo tũkĩmĩtwarithia tũrĩ aika nĩ tondũ tũrĩ na ageni gũkũ thĩinĩ wa studio citũ arĩa magũkorwo magĩtũteithĩrĩria gũkorwo tũgĩtaũkwo ũrĩa ahũri biacara marakorwo magĩtwarana na ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere na gũgĩkorwo o makĩritũhaga. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ tũkwenda kũmenya nĩ atĩa hihi wĩta mũhũri biacara ũngĩka gũtigĩrĩra atĩ ona maũndũ maritũha, thogora wa mũtũrĩre wambatĩra, biacara yaku ndĩnakorwo ĩgĩtaranio na biacara ingĩ iria irakorwo ikĩhingwo. Noho wĩta mũhũri biacara ũrĩa ũngĩtigĩrĩra atĩ ona ũkĩhũra biacara nĩ wakorwo ũkĩigithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ tondũ tũkiugaga ona ũkĩruta wĩra no nginyagia ũgakĩrora rũciũ, na hau nĩho ũkoragwo ũkĩiga mũthithũ. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa biacara iria tũrarongoreria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ biacara nini igĩtĩmĩra gĩcunjĩ kĩa 70 kĩa biacara iria ciothe irĩ kuo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na ningĩ ona kũrĩa matũra-inĩ ningĩ andĩki aitũ mohoro nĩ megũkorwo makĩaranĩria na anyiti itemi thĩinĩ wa wonjoria biacara, nao magĩtũhe mawoni mao igũrũ rĩgiĩ ũritũ kana ũhũthũ wa kũhũra biacara gũkũ bũrũri-inĩ. No wega gũkũririkania atĩ no ũkorwo ũgĩtwĩrorera thĩinĩ wa YouTube, na angĩkorwo ũrĩ na kĩũria kana o woni oro wothe wĩgiĩ kana ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ, ũgĩkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 2 2 4 8 8, na nĩ tũgũkorwo tũgĩ kana nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩrora mawoni maku kwa ihinda rĩrĩ, kana tũkorwo tũkĩrora mawoni maku. Na no wega gũkũririkania atĩ hamwe na ageni arĩa tũrĩ nao nĩ onjoria matiganĩte. Mũtaramu wa kĩgĩna arĩ gũkũ studio Joshua Kamore, nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake Titus Jau, nake nĩ mwonjoria thũgũrĩ-inĩ ya nyama, hamwe na Anthony Mwai, nake nĩ mwonjoria thĩinĩ wa thũgũrĩ ya ũthondeki wa irio cia mahiũ, na James Macharia, nake nĩ mũigithia. Tũkorwo tũgĩtaũkĩrwo nĩ ũrĩa wonjoria ũikaire gũkũ bũrũri-inĩ. No mbere ya twanjĩrĩirie, twambe tũkũmenyithie mohoro marĩa tũrĩ namo. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki na njĩra nguhĩ tũkũmenyithie mohoro marĩa tũrĩ namo, tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ambunge a kĩama kĩa UDA nĩ mathiĩte na mbere na gũũkĩrĩra atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ mũbango kana nĩ marabanga mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z ĩrĩa ĩbangĩtwo gũtabanio kiumia gĩkĩ tũrĩ. Makĩaria marĩ kaunti-inĩ ya Machakos matongoretio nĩ mũmbunge wa Mwala Vincent Musyoka, atongoria maugĩte arunao a mũng'ethanĩro nĩ marĩ na mũtugo wa kũhenia a Kenya na kũbanga mĩrũrũngano na gwakinya nĩ kũmĩtabania magathiĩ rĩũrĩro. Rĩu marahoya mbeũ njĩthĩ gũkaga gũkorwo makĩyumĩria thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩyo, ĩndĩ mathiĩ na mbere na mawĩra mao o ta mũtugo mũthenya wa Aramithi. Kama unataka maandamano, weka kwanza watoto wako katika mstari wa kwanza. Na nyinyi nyote viongozi wa opposition, kama mnataka maandamano na we believe you to believe you are serious, wekeni watoto wenu katika mstari wa kwanza. Msilete vijana wengine, watoto wa watu wengine, na wakiumia mnaanza kucomplain na watoto wenu wako ng'ambo, mmewapatia pesa mingi ambao mmeiba katika nchi yetu ya Kenya. Maandamano iko na haja. Hao viongozi wa opposition ambao sasa mnajifanya nyinyi ndio madali ni wa youth, nyinyi mnajifanya mnajali ati Gen Z. Nataka mnielezee wakati mlikuwa kwa serikali, Nini moja tu mlifanya ya kusaidia vijana? Yule mwingine ulisikia juzi akiwaambia watu eti anything in the finance bill pingeni. Watu wakaamka sasa wanapinga paka vitu hakuna. Mtu anaamka anasema clause 169 inasema hivi, anapatiwa document ndio hii, tuonyeshe clause 15369, hakuna. Mwingine anasema tumeamka wewe sijui mmeweka ushuru kwa mitumba, anaambiwa kitabu ndio hichi, tuoneshe mahali mitumba imetajwa, hakuna. That is the language they understand. Propaganda, uchochezi, incitement, na sisi wengine tunaenda kama kondoo ambaye anapelekwa kichinjioni. Arũmĩrĩri 18 a kĩama kĩa DCP nao nĩ marakinyĩrwo igoti-inĩ rĩa Gatũndũ makĩgwetanio na kũbanga ngahĩha iria ciaumĩrire tarĩki 11 mweri wa mwambĩrĩrio mwaka ũyũ tũrĩ hĩndĩ igongona rĩa mitha kanitha-inĩ wa AIPCA kĩa Mworia mwena wa Gatũndũ ya mũhuro. Igongona-inĩ rĩrĩa rĩakinyĩtio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua. Ekũĩrwo acio nĩ hamwe na mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro na tigiti wa DCP Shiko Lui, arĩa meteteire makiuga thitango iria imang'etheire nĩ cia maigĩrĩra amu matiangĩanyitire mũnene wao ũgeni na macoke matuthũre ngahĩha. Mũcirithania nĩ igoti-inĩ rĩu rĩa Gatũndũ ya mũhuro Daniel Musyoka nĩwe ũrathikĩrĩirie cira ũcio ũrĩa ũkagwetwo rĩngĩ tarĩki 6 mweri kana mweri wa 7. Kuna uwezekano kwa sababu kukagua gari, hawa watu walifika, waliabiri lile gari na silaha zozote zile. Haingekuwa waweze kuingia na silaha sababu ilikuwa mtu kama mimi. Vile niko siwezi kuwa na mtu ndani. Walikuwa tu kama wewe vile huko. Hauwezi kuwa na mtu na unaingia kwa gari. Ungeiona. Ungeiona. So in regard to these charges that you have been charged with, what do you have to say in finality? All I could say is ask the court to look at this matter with all fairness. I cannot host my party leader or call our followers, DCP followers, and then attack the same people, Your Honor. So I plead with this court to look at this matter with all fairness, and I continue to plead not guilty, Your Honor. Thank you. So final submissions to be filed by 6th of July, when a judgment date will be given. Much pleasure. Okay, thank you very much, Kansas, for your time. Tugutware mwena wa mukuru kwa Njega kuria aikari a itũra rĩu marũrũnganĩte magĩtetia kĩrĩa marauga nĩ gũthiĩ na mbere kwa mĩhang'o ya waki mũgũnda-inĩ ũmwe ona thutha wa igoti gũkorwo rĩkĩruta watho wa kũrũgamia mĩhang'o oro yothe nginya rĩrĩa cira ũhandĩtwo igoti-inĩ ũgathikĩrĩrio na gũtuithanio. Maratetie maabitha a borithi nĩ kwaga gũkinyanĩria watho ũyũ, gĩko kĩrĩa kĩraiga itũra na wagagu amu kũrĩ na ikundi cianjĩtie gũkanĩrĩra. Marũrũnganĩte marorete ceceni-inĩ ya borithi ya Villa kũrĩa mwena wa Embakasi makiuga wagagu nĩ wanjĩtie na maya gwĩkora gatagatĩ-inĩ ka ngucanio cia mĩgũnda ũrĩa ũragucanĩrio. Sisi tuko na court order ambao tunaomba itekelezwe, na wakati tunaona wale ambao tuko nao kotini ndio mmoja wao wanajenga pale, inatokera sana. Inatokera sana wakati tunaona wale ambao tuko nao tunasimama nao kwa ambao kotini ni mmoja wao wale ndio mmoja wao wale wanajenga pale pale. Kwa ajili vipengee viko hapa ambavyo inasema haifai wale tuko nao kotini huko tuko nao na mashtaka, haifai waendelee kukaa kwa hii shamba. Na ndio hao sasa sahi wanaendelea kujenga. Tunashangaa hii court order yetu inafaa ama haifai. This is a court order with us. This is a court order with us, and if you look at it, you can see the received sign from the OCS Villa Police Station. We've come to remind him. He already has this court order. Na sisi kama wanamkuru kwa Njenga tumekuja peaceful, and what we are asking is it's a high time, or rather we need to take an urgently need to ensure the action to ensure that the rule of law is being followed in this country, and therefore to expect this court order to be followed. Sasa hii order haijakuwa implemented, na ndio sababu leo tunataka tuende hapa kwa Villa police station hapa tupatie OCS hii order, tumuelezea kwamba hii order alikuwa shapewa na alikuwa amereceive, na hii order haijatusaidia. Atumia a itũra rĩa Banana mwena wa Kiambaa nao nĩ maumũrũrũkĩte kũmenereria wongerereku wa ũrebi itũra-inĩ rĩao ũrĩa maugĩte ũraumana na ũnyui wa njohi ngananie. Atumia mahingĩte biacara ciao kwa ihinda na gũtabania mahoya magĩkaya nĩ kuongerereka gwa cienderio cia njohi ngananie na rĩu marenda honge cia ũgitĩri cingĩrĩre. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Ahũri biacara kuma itũra rĩa Banana Kiambaa marokire kũhinga biacara ciao kwa ihinda magĩtana na igũrũ kumana na ũnyui wa njohi ngananie gũtororokia. Maranegena nĩ cienderio cia njohi ici kuongerereka makĩmũrĩka thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ kũheana marũa kũrĩ biacara ici. Agathiĩ agatwara kĩrabu-inĩ kĩu na irabu ici nĩ nyingĩ mũno mũno, ona ndũngĩthiĩ makinya matatũ ũtacemanĩtie na mwanake mũrĩu ũkomete barabara wĩthugumĩire, ona kwĩita nĩ meitire mũno. Njohi ĩno yagĩũkire ya raithi atĩa na ciringi 30 nĩ ĩgũthiĩ anyue njohi, acoke oke arakoma mathaa 12 rĩ, acoke athecwo cindano ya 5,000 nĩgetha okĩre rĩ. Rĩu ũndũ ũcio wakinya hau nĩkĩo ũrona twĩna ruo rũingĩ mũno. Ĩingĩre tondũ nĩyo ĩna hinya ya kũingĩrĩra irabu. Irabu itikĩrĩ nyingĩ biũ nginya gũkĩra kũrĩa ona ciana ingĩteithia atĩ mwana ahurũka no kumagara hau na akaingĩra, na mũno makĩria rĩ irabu no cikorwo ciĩkuo na itirakĩnina andũ. Kumana na ũritũ wa mũtũrĩre andũ aingĩ morĩire na kwĩhitha ũrĩu-inĩ kũrĩa marikĩte kuo na mĩtũrĩre yao gũcenjia na gũthũka makĩenda honge cia kũhũrana na wendia na ũhũthĩri wa njohi kũnyitanĩra kũgiria arĩa marateta thithino. Ũguo nĩ tũkũria atongoria aitũ thĩinĩ wa county government, thĩinĩ wa national government meke juhudi mweri ũyũ tuone campaigns cigĩthiĩ na mbere cia mental health awareness na solution, tondũ ona mathondekwo mathondekerwo ta rĩu rehab ĩ haha haitũ matirĩ na mawĩra, matirĩ na gwa gũcoka kũroka ategũkĩra. Na rĩu njohi ĩno rĩ ĩna marĩtwa ĩ ndiũĩ kũrĩa ĩrabatithĩirio nĩ ngoma ĩ ĩyo ĩmwe ĩretwo gathuri kagui, ĩno ĩngĩ nayo ĩretwo mũnyondoro, anga mũnyondoro nĩ mũcuba ũigana ũguo na ũgũra atua kũnyua rĩu akĩnyua no gũkoma egwĩka atĩa, egũkoma. Mwĩhoko wao nĩ atĩ kambĩini ya kũhukia ndũgũgio ici nĩ ĩkwambĩkwo na makahoya ningĩ nĩguo ihinda rĩa ũteti rĩanjĩrĩria anake ao matikahũthĩrwo na kũgũrĩrwo njohi ici. Nyamaza mpaka lini? Inabidi tukuje tukae pamoja, tushirikiane pamoja, tuseme hii ndio njia ya kwenda. Asante sana mheshimiwa. Tuseme hii ndio njia ya kwenda na tuende pamoja kama timu. Yes. Kitu kifanyika hapa sio polisi wamefanya ama sio jukumu ya polisi. Ni sisi wote. Kujeni haraka mseme kuna kitu inataka kufanyika. Si ati imefanyika, kuna kitu inataka kufanyika mahali fulani, tuchukue hatua mara moja. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Banana Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Riboti ĩyo kuma Kiambaa nĩyo tũgũkinya nayo mũthia mohoro maitũ na njĩra nguhĩ nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngũgũtwara mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩa Wambui ndĩrona ĩthagathagĩte o wega nĩgetha tũkũrithie ndereti itũ ya ũmũthĩ ĩgiĩ ũhũthũ wa wonjoria na ũigithia gũkũ bũrũri-inĩ. Wambui. Nĩ ngatho mũno Mũcoki, na no wega kũririkania mwĩroreri wa Inooro TV atĩ no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 2 2 4 8 8 na nĩgetha ũtwĩre hihi we wĩ ta mũhũri biacara nĩ maũndũ marĩkũ ũreka, nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ũrarũmĩrĩra gũtigĩrĩra atĩ biacara ingĩ ikĩhocerera nĩ tondũ ũrĩa maũndũ mathiĩte na mbere makĩritũhaga, biacara yaku nĩ yakorwo ĩkĩhonoka na wakorwo ũkĩona baita kuma biacara-inĩ ĩyo. Koguo no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 2 2 4 8 8 na kwa ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩega tũkorwo tũkĩingĩra ndereti-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ ĩmwe kwa ĩmwe ngĩkũmenyithia ageni arĩa ndĩ nao. Ũrĩa ũnguhĩrĩirie mũno etagwo Anthony Maina, ũrĩa nĩ mwonjoria akoragwo agĩkuruhana mũno na arĩmi kũrĩa matũra-inĩ, na koguo nĩ ũkorwo agĩtũtarĩria hihi kana arĩmi o nĩ makoretwo makĩhutio na njĩra oro yothe, makĩria mũno nĩ tondũ nĩ tũĩ kũrĩ maũndũ maingĩ makoretwo makĩhanĩka thengia wa mũtũrĩre kwambatĩra thogora wa indo cia mahiũ, thogora wa ũrĩmi naguo nĩ ũkoretwo ũkĩambatĩra na njĩra nene, na koguo nĩ egũgĩtũteithĩrĩria gũkorwo tũgĩtaũkwo kana arĩmi nĩ mahutĩtio na njĩra oro yothe. O no tũrĩ na James Macharia ũrĩa nake nĩ mwonjoria mĩena-inĩ ya mĩgũnda kana nĩ mũigithia, nake egũkorwo agĩtũtarĩria kana onjoria oro ũndũ ũmwe na akenya maũndũ makorwo makĩritũha ũũ rĩ, nĩ atĩa mangĩka gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩrora rũciũ rwao na njĩra ya kũigithia na njĩra itiganĩte. Na koguo ihinda-inĩ rĩrĩ tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe na ngwambĩrĩria nawe Bwana Macharia, ũkĩambe ũgeithie mwĩroreri wa Inooro TV na ũgĩtwĩre hihi maũndũ magĩkoretwo makĩhana atĩa biacara-inĩ mwena wanyu. Okay. Thengiũ mũno nĩ kũnyita ũgeni gũkũ kwa Inooro TV tũgĩũke twaranĩrie na mwĩroreri na eroreri aya maiguaga ruga ĩno no makoragwo me customer akwa tondũ ũguo wauga. Njĩtagwo James Macharia na rĩtwa rĩngĩ rĩa kana ngoga ĩngĩ hau mbere nĩ atĩ ngoragwo ndĩ CEO wa kambuni ĩgwĩtwo Top Care na ngoretwo ndĩ CEO makĩria ya mĩaka 10. Koguo wĩra wakwa mũnene nĩ thiaga macinani onaniĩ ngatukana na onjoria ngamathikĩrĩria tondũ acio nĩo customer akwa a rũciũ. Koguo nĩ tũkorwo na ndereti still tũrore biacara ũrĩa ihana cikarĩte atĩa na still tũkũhota gũ survive atĩa ona kũhana o ũguo. Bwana Mwai. Yes. Karibu sana. Thengiũ mũno. Na hihi no nyende ũkorwo ũgĩtũtarĩria, okay, wambe ũgeithie mwĩroreri wa Inooro TV na no ũkorwo ũgĩtũhutĩria na njĩra nini mũno ĩgiĩ maũndũ marĩa wĩkaga kũrĩa matũra-inĩ mũrĩ hamwe na arĩmi. Okay, thengiũ mũno. Ha marĩtwa njĩtagwo Anthony Mwai na toguo kwagwetwo niĩ ngoragwo na arĩmi mũno mũno kũrĩa matũra-inĩ, tondũ nĩ mũkĩũĩ sector ya agriculture nĩyo ĩkoragwo ĩnyitĩrĩire ũhoro wa irio citũ, na obviously gũkorwo nĩ ũra deal na arĩmi mũno nĩ ũkwenda kũmenya nĩkĩ kĩramahinyĩrĩria mũno, nĩkĩ kĩramagia harĩa, nĩ ha mbeca ciao cirorĩra na nĩ ha mangĩcihonokeria. Na ngwĩciria nĩkĩo twagĩũka ndereti-inĩ ĩno nĩno tũhote kũmateithia na kũmatara ũrĩa mangĩhota gwĩka atĩrĩrĩ kũhonokia ciringi harĩa mangĩhota, tondũ tũkinyĩte handũ twĩna competition rĩu ithuĩ na mahiũ kana na sector ya ũrĩmi twĩna competition tondũ indo iria mahiũ marahũthĩra, tondũ ndĩkĩrĩ mwena-inĩ wa mahiũ mũno, no cio na ithuĩ tũrahũthĩra. Koguo nĩ tũĩ nĩ tũgũkorwo na ndereti ĩyo ya gũteithia arĩmi aya mamenye atĩrĩrĩ nĩ ha tũgũgeria kũhonokia ũrĩmi ũyũ witũ nĩguo tũcokererie ũhoro wa ciringi harĩa mũhuko-inĩ wa mũrĩmi. Ndĩrenda twambĩrĩrie o hau wakorwo ũkĩrĩkĩria, ũkorwo ũgĩtũtarĩria atĩrĩrĩ, ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũrĩmi, arĩmi haha nĩho monagĩra mbeca ciao, na no nyende hihi ũkorwo ũgĩtũtarĩria mamwe ma mathĩna marĩa makoragwo magĩcemania namo hoka nĩ ũrĩmi wao. Hoka nĩ ũrĩmi, ũmenye ũgĩthiĩ mũrĩmi akĩingĩra mũgũnda kana akĩingĩra harĩa tuge nĩ mũndũ ũraiga kĩndũ ta ngũkũ, hena investments cigana ũna ciagĩrĩirwo cikorwo ci hau, na among them nĩ nĩcio twĩtaga the investment. Angĩkorwo nĩ mũndũ ũraiga ngũkũ, hena njui, hena irio, hena kĩndũ ta ndawa. Na harĩa tũkinyĩte economy-inĩ itũ thaa ici, no tũ agree atĩ mũrĩmi harĩa akinyĩte thaa ici nĩ arahinyĩrĩrĩka, tondũ ta thaa ici harĩa irio cikinyĩte nĩ ciĩkĩrĩte bei ĩrĩa ya the standard harĩa tũngiuga atĩ haha nĩho arahonokeria ciringi. Na wagĩthiĩ nginya thoko-inĩ rĩ, nĩ ũgũkora atĩ bei ya matumbĩ kana ya nyama ndĩracenjia mũno, ĩrarĩ mĩino handũ harĩa ĩkoretwo, na yacenjia ĩrakorwo ĩgĩ rĩu kuga atĩ gũ fluctuate, ĩrambata ĩgĩcokaga thĩ. Na harĩa ndakorwo ndaiga ũhoro wa competition nĩ atĩ angĩkorwo nĩ irio ta cia ngũkũ kana cia ng'ombe kana o mahiũ marĩa mangĩ, cirahũthĩra mbembe iria andũ mararĩa, cirahũthĩra angĩkorwo nĩ beans no mboco, proteins no iria tũrahũthĩra. Koguo watũ kũrora atĩ nĩ ũrenda ũhe mahiũ maku irio njega, na mũndũ wĩ harĩa no arabatara kũrĩa ona angĩkorwo no we rĩ, ũgũ prefer kũhe mũndũ quality mahiũ harĩa nĩ ũkũgeria kũnyihanyihĩria quality hau. Na hau nĩyo another loss ĩraingĩrĩra, mũrĩmi aratera mbeca hau tondũ irio citirĩ cia quality njega. Na ti atĩ nĩ ti atĩ nĩ reason ya mũndũ ũrĩa athondeka irio atĩ nĩwe ĩraforce, no araforce nĩ gũkorwo atĩ kĩrĩa tũrahũthĩra kũrĩa ithuĩ andũ nokĩo ngũkũ iria kana mahiũ marĩa mararĩa. Na rĩu tũkageria gũtara mũrĩmi tondũ thaa ici nĩ gũkĩte technologies nyingĩ, indo ta black soldier fly, azolla, alternatives cia gũteithia mũrĩmi kũhota kuona kĩndũ kĩa kũhe mahiũ make, kũ reduce competition ĩno. Koguo nĩ tũrageria kwarĩria arĩmi aya magerie ku embrace other sources of tuge ta feeding programs. Kana ũrĩa mangĩhota kũrora mahiũ mao manyihie mũrĩre, tondũ rĩu kũrĩa no tũrĩrĩa mahiũ no marĩrĩa, na tondũ no ũrenda matumbĩ, no ũrenda irio rĩ, no ũrĩ no mwaka ũrĩhe kang'ombe kau gaku mũtu, no mwaka ũrĩhe ngũkũ ciaku mũtu. No rĩu rĩ, ũkũmanĩnjia atĩa mũtu ũyũ nĩguo nawe ũtoke gũtigia ciringi harĩa mũtu harĩa mũico-inĩ he itumbĩ rĩrĩ rĩmwe rĩkuma? Yes. Bwana Macharia, tukoretwo tuki kana ĩno nĩ tabarĩra tũkoragwo tũkĩaria mũno na ahũri a biacara, na nĩ watwĩra thengia gũkorwo nĩ ũkoragwo ũgĩteithĩrĩria andũ ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũigithia wĩ mwonjoria, na no nyende hihi ũkorwo ũgĩtũtarĩria atĩrĩ, nĩ tũiguĩte mũno andũ magĩteta ũrĩa gũtarĩ na mbeca irathiũrũrũka, ũgakora nĩ ũraigua andũ makiuga ona agũri gũtirĩ, andũ nĩ manyihĩtie mũhũthĩrĩre wao wa mbeca. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, ũhoro hoka nĩ wĩigithia rĩ, Akenya nĩ makoretwo makĩigithia ta ũrĩa no tũringithanie wĩigithia wa thaa ici na mĩaka ta ĩno ũguo 5 mĩhĩtũku? Okay, nĩ kĩũria kĩega wanjũria, na o ũguo wauga, niĩ mwenyewe nĩ ngoretwo ngĩũka tabarĩra show-inĩ ĩno twakĩarĩria mwĩroreri, na o ũguo wanjũria challenges biacara-inĩ cikoretwo ciĩkuona na hau thutha, no ũmũthĩ kĩrĩa tũngiuga nĩ kuongerereka kidogo, cio nĩ thiangu, na challenges nĩ nyingĩ, na ta rĩu okorwo he maũndũ ma ta rĩu niĩ nguga niĩ tondũ ndĩ apart from nĩ ndĩrarĩria mũigithia, niĩ mwenyewe ndĩ biacara-inĩ, koguo ndĩ mĩena-inĩ yerĩ. Niĩ mwenyewe nĩ atĩa njĩkĩte njokie arĩ niĩ mwenyewe, ta rĩu biacara, ona harĩa nĩ ndĩrathoma ngona ngombo ũrĩa irathi, andũ magakwama, customer magacoka thĩ, no tũngĩka atĩa? Tondũ no nginya tũ survive, tondũ biacara-inĩ o ũrĩa kũrĩthiĩ na no nginya twangiri haha, mũndũ wĩna kabiacara ndũrĩhinga uge na wainũka. Ngwĩciria option ya mũico biũ biũ biũ, mũndũ wa biacara ona e harĩa thĩ, no nginya tũmwarie, tuge atĩrĩrĩ, agwĩka atĩa? Tondũ no nginya gabiacara gakorwo keho. Harĩa ũgũraga nyeni rĩ, ũngĩthiĩ ũkorwo ũcio wa nyeni ndarĩ ho hwaĩ-inĩ rĩ, na wĩria wothe hatirĩ rĩ, ũngĩka atĩa? Koguo apart from nĩ kũritũ, no nginya tũmenye atĩrĩrĩ, tũkwĩyũmia atĩa, tũgũ survive atĩa ona kũhana ũguo. Niĩ mwenyewe rĩ, he thaĩrĩra iria ngoretwo ngĩkĩrĩrwo nani. Ta rĩu mbere ngĩendia mĩgũnda rĩ, nĩ ndaheaga andũ mĩeri 6 makorwo mũndũ akarĩkĩtie kũrĩha, no thaa ici ũrĩa kũhana rĩ, ndũngiũka kũgũra mburoti ndĩreria kũrĩa Juja 600,000, ngwĩre atĩrĩ, ndakũhe mĩeri 6 ũrĩhe. Rĩu nĩ tondũ mũndũ ũyũ ndĩhokete rĩ, nĩ ũyũ wĩ Gĩkomba, we nĩ ũĩ Gĩkomba ũrĩa kũhana, nĩ ũrĩa wĩ Kamũkũnji, nĩ ũrĩa wĩ harĩa Gatuthi-inĩ, mũthii harĩa no amenya maguta ũrĩa maikaire. Koguo oka kũgũra mburoti ĩno rĩ, ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, ekungũhe mwaka ĩ nĩguo hau mbere ndĩrakorwo ndĩ very strict mũno, ngahe mũndũ mĩeri 6. Koguo rĩ, ona nĩ kũmũthikĩrĩria ndĩramũthikĩrĩria, akanjĩra atĩ ndenda mwaka, ndenda mwaka na nuthu. Hau mbere rĩ, nĩ ndongagĩrĩra interest, ngakwĩra atĩrĩrĩ, ũkũrĩha mĩeri 6 na wongerere 100,000 interest, ũkũrĩha nĩ mĩeri 100. Thaa ici interest ĩyo rĩ, nĩ kweheria njeheretie. Rĩu icio nĩ thaĩrĩra imwe niĩ mwenyewe njĩkĩrĩte biacara-inĩ yakwa, na still no njario na mũndũ wĩ biacara-inĩ, no ũgerie kũrehe thaĩrĩra ciaku nawe wone atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndĩrendagia mũrĩngĩti ũyũ ciringi 1,000 rĩ, na profit margin yakwa ĩrarĩ ciringi 300 rĩ, no ndĩmĩcokie 150. Nona angĩkorwo ndĩrendagia cash rĩ, no nyende nda installment, onokorwo mũndũ ũrĩa kĩndũ kĩrĩa ndagũgĩkua kĩ hau nduka-inĩ. Koguo mũndũ no agerie gwetha mechanism ingĩ nĩgetha thaa ici, tondũ kwĩragwo ĩrĩaga na mbugi ona kwĩna ũgwati. Koguo no nginya tũmenye atĩ tũgwĩka atĩ nĩgetha tũ survive, tondũ maybe eventually no gũkwagĩra. Nĩ wagweta ũhoro wa marũni, na no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, thaa ici tũkinyĩirie ha ũhoro wĩgiĩ ũheani-inĩ wa marũni? No, mũndũ no tene nĩ tuonaga nginya mabengi magĩũka gũthaithĩra andũ marũni, thaa ici tũrĩ hau? Ũhoro wa marũni, nĩ tuge andũ na hau thutha nĩ maroyaga marũni mũno, na mũno nĩ ndĩ sector-inĩ ya banking, no nĩ njũĩ andũ me marũni-inĩ. Na ta rĩu niĩ no njĩre mũndũ thaa ici ndakoe rũni rwĩna interest nene, tondũ he marũni mangĩ na nĩ discourageaga mũno mũndũ kuoya rũni rwĩna interest nene, ta rũu rwa Shylock. Ti advisable kuoya rũni rwa Shylock ũrũrehe biacara-inĩ, tondũ one, interest ĩ igũrũ mũno. As far as nĩ tũra discourage mũndũ ndagathi rũni-inĩ, Ũkĩoya rũni rũu rĩ, amba woe rũni rũnini, ndũgateng'ere figures nene, crazy figures, ndũkambe gũteng'era mwena ũcio. Amba ũkoya rũnini rũnini, tondũ rĩngĩ no nginya biacara ci survive na marũni. Wone atĩrĩrĩ, nĩ ndoya 500,000, nĩ ndahota kũrĩha si rũni rwa 500,000 rĩ, thi kũrĩ SACCOS na bengi iria cina interest nini. Ndũgathiĩ gũteng'era kwĩ though he institution ingĩ ciheanaga na ihenya. Ihenya. No noguo iraheana na ihenya rĩ, nĩguo interest cikoragwo igũrũ. Koguo mũndũ wĩ biacara-inĩ angĩhota nĩ arehe rũni biacara-inĩ rũrĩa rwĩna interest nini mũno. Na ũngĩhota, tondũ tũtikuga ũ avoid rũni, ũngĩhota oya rũni tu rũrĩa ũngĩhota kũrĩha. Na still no nyongerere hau, oya rũni ũkũhota kũrĩha na ihinda iraihu. Ndũgathiĩ uge niĩ rĩ, he mĩeri 3, he mwaka ũmwe. Oya nginya mĩaka 5, hihi ũngĩhota kũrĩha mbere rĩ, the better. Aha, mwiroreri wa Inoro TV, ũguo nĩguo twakorwo tũkĩambĩrĩria ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda nyambe ngũtware mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Mũcoki, nĩgetha nake tũkorwo tũkĩmenya arĩ na ageni arĩkũ, arĩ na ageni arĩkũ. No ndĩrerwo twambe tũthiĩ na mbere oro hanini. Ngĩũka kũrĩ we Mwai, mbere ya tũthiĩte mwena ũrĩa ũngĩ wĩ Mũcoki, no nyende hihi ũkorwo ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa arĩmi makorwo atĩ kũrĩ na maũndũ megiĩ ũcenjia wa rĩera, maũndũ maya magoka makongererwo thogora wa mũtũrĩre kwambatĩra, na ũgakora ona kũrĩa nja rĩ, ona arĩmi aya makĩendaga kwendia indo iria mararĩma na thogora ũrĩa wagĩrĩire rĩ, harĩ maũndũ maroka makamahatĩrĩria, magakorwo atĩ ona andũ arĩa marehoka thoko iria marehoka rĩ, andũ acio matirĩ na mbeca cia kũrĩha. Ũndũ ũyũ rĩ, ũratiga mũrĩmi ha? Nĩ thengi mũno, tondũ mũrĩmi harĩa aratigwo, aratigwo handũ tondũ nĩ investĩte, o ta ũrĩa twambire tũiga, nĩ ambĩte aka invest. Koguo gũcoka kũmwĩra athiĩ thoko, ũndũ wa mbere atĩ akore mũndũ ũrĩa arathiĩ kwenderia aramwĩra atĩrĩ, no ũndigĩre indo ici rĩ, nĩ ngakũrĩha baadaye. Considering nĩ investment ĩkĩtwo already, nĩ kĩndũ already the final product nĩ yumire harĩa, nĩ gũtwara tu arathiĩ gũtwara thoko. Koguo nĩ ũgũkora arĩmi amwe mararĩkĩrĩria gwĩka one of two things, eh? Or one of few things. Either nĩ aikare na indo ciake mũgũnda, kana matumbĩ make, kana nyama yake, kana iria. Okay, iria nĩ rĩkĩoyagwo rĩmwe nĩ ndĩri, kana indo cia mũgũnda, nginya rĩrĩa mũndũ ũyũ akahota kũgũra rĩngĩ. Kana ũndũ wa kerĩ, endie na bei ĩ thĩ. Rĩu watua kũrora toguo, my panelist haha aiga atĩ nĩ arathondeka thaĩrĩra ya gũteithia mũndũ ũyũ ũragũra mũgũnda ũrĩa, angĩkorwo arĩa arĩhe na mĩeri 6, nĩ ekũrĩha na mwaka ũmwe. Ũgakora rĩu nake mũrĩmi atua kũgeria gwĩkĩra thaĩrĩra o ici atĩ nĩguo nake ahote gũtigia kĩndũ, nĩ arahinyĩrĩrĩka mũno, tondũ thoko yambĩte yathũka, indo cia kũ-invest cicenjetie bei. Rĩu ta thaa ici nĩtũronire maguta nĩ marakĩambire kwambata bei, na kĩu nĩkĩo kĩra contribute mũno irio cikambatĩra bei ta cia mahiũ. Koguo tũrageria gwĩciria atĩ mũrĩmi ũyũ atua kũrora nĩ ithe ikare na indo ici ciake mũgũnda cithũkĩre hau, kana aheane na bei ya thĩ, nĩ arakorwo handũ hakunderu mũno hakũgeria kumĩrĩra. No rĩu rĩ, wega wa mahinda marĩa tũrĩ nĩ atĩ nĩ tũrakora kwĩna some, tuge ta sectors ciroka cikateithĩrĩria mũrĩmi, angĩkorwo nĩ kĩndũ arĩkĩtie gĩ final product, magakũhe tuge ta kĩndũ ta contract atĩ nĩ ũkwanjĩrĩria nao, na nginya harĩa mũico rĩ, nĩ mekuoya magetha maku, magũteithĩrĩria. No rĩu ti arĩmi aingĩ mara access kĩa facilities ta ici, tondũ ningĩ mũrĩmi ũrarĩ na tuge ng'ombe ta 10 rĩ, nĩ ũndũ wa bei ya mũtu rĩ, nĩ ekũnyihia kĩrĩa aige ng'ombe 5. No na hau nĩ ambate mbeca cirarĩ cia iria rita tuge ta ingĩ 50 hau. Koguo nĩ arathiĩ either akanyihia ũigithia wake nĩguo ahote kũiganĩria, kana kwĩrora we mwene, na ndarenda gũtiga ũrĩmi o ũrĩa. Yes. Aha, kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, twambe tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Theuri wa Mbogo, nĩgetha ambe atũhe uge wa aikari a kaunti ĩyo ya Nyĩrĩ mbere ya tũthiĩte mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Mũcoki. Thengiũ mũno Wambui na Mũcoki mũrĩ studio, na niĩ ndĩ gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ ngĩaranĩria na ahũri biacara thĩinĩ wa taũni ĩno ya Nyĩrĩ, makĩnjĩre kana magĩtwĩre ũhoro wĩgiĩ ũritũ wa kũruta biacara o hamwe na wĩigithia. Na ũguo ndĩ na mũhũri wa biacara, no nyende akĩgwete rĩtwa rĩake, ambie na rĩtwa rĩake na akĩnjĩre hihi biacara ikoretwo ihana atĩa na ũigithia ũkoretwo ũhana atĩa. Amarĩtwa njĩtagwo John Wahome, ndĩ mũruti wa biacara, nyendagia iratũ. Kwa ihinda rĩrĩ biacara nĩ thũkanu mũno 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 mũno, ona kĩndũ ũrageria gũsave Ndũrahota kũiga ona kĩ. Rĩu mũndũ ahang'ĩra o cianda. Ũrathũkũmĩte mũno, wathũkũma ciringi 500, ũkarigwo kana nĩ mũtu, kana nĩ saving ĩyo ũkũiga, kana nĩ school fees, kana nĩ rent. Ũruti wa wĩra wĩ thĩ mũno na biacara ciĩ thĩ mũno. Na hihi kũringana na nĩ maũndũ marĩkũ maya maratũma biacara ĩkorwo ĩgĩcoka thĩ, na ũngĩenda atĩ nĩ maũndũ marĩkũ thirikari ĩngĩenda ĩkorwo ĩgĩka nĩgetha at least kĩrĩa biacara ĩkorwo ĩkĩambambatĩra? Biacara rĩu kĩrĩa niĩ ingĩhoya nĩ thirikari ĩthondeke maũndũ, magoti macio manene ĩrekĩra ma ũrehi wa indo nginya tigiti. Thikũ icio ona ndũtwaraga Nairobi no ũtũmanire, tondũ tigiti ũcio nĩ wĩ igũrũ, plus rĩu ũgĩtũmana mũrigo wĩ igũrũ, ũgĩkinya gũkũ ũrakora gũtirĩ kĩndũ ũragũtigĩria onakĩ. Na nĩ gũkoretwo na magoti hihi marĩa marĩ thirikari ya kaunti ĩrakorwo mũkoragwo mũkĩrĩha kũrĩ thirikari cia kaunti, nĩ muonaga ta macio marakorwo makĩmũhinyĩrĩria? Macio matira affect mũno, tondũ twamenye macio nĩ ithuĩ tũrĩhaga mwaka, macio matira impact mũno. Kĩrĩa kĩho nĩ magoti maya ma thĩ, tondũ rĩu wathiĩ nginya nduka-inĩ 500 gũthũkũmĩte ũrakora nĩ mathira, wathiĩ na gakiri gũthũkũmĩte nĩ gathira, ũgakora gũtirĩ kĩndũ wahota gũtigio nakĩ. Thengi mũno ngongeni na mũhũri biacara ũngĩ ahu akĩnjĩra ambie na marĩtwa make, na hihi biacara ĩkoretwo ĩhana atĩa mahinda-inĩ maya? Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Kimani, niĩ ndĩ mũhũri wa biacara, na niĩ ndĩ mũhũri wa biacara nyingĩ. Hũraga biacara cia nduthi-inĩ, hũraga biacara cia kwendia iratũ, na biacara icio ciothe kwa ihinda rĩrĩ nĩ ikoretwo ciĩ nditũ. Ithuĩ tũiguaga na thirikari kana president akĩaria akauga atĩ inflation anga ndũĩ nĩ ithiĩte thĩ, kana nĩ tũkarigwo icio nĩ ndũĩ, tondũ tũrarigwo inflation icio iragwa thĩ, irathiĩ thĩ na kũu marĩ kana nĩ na gũkũ tũrĩ, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũ experienceaga maũndũ kuma na gũkũ ground, na nĩ tũ experienceaga kũringana na rĩrĩa tũrathikĩrĩria tũrona biacara. Ona ũngĩrora haha mũndũ gwĩtwo Mbogo nĩ ũkuona atĩ arĩa othe maikarĩte haha thĩ nĩ ahũri a biacara. Korwo mũhũri wa kamera no arorie, no orũrie ritho rĩa kamera na gũkũ kũngĩ, nĩ ekuona andũ nĩ mahingũrire mawĩra no gũtirĩ mũgũri ona ũmwe ũrĩ hau. Koguo na biacara ici tũhingũraga nĩgetha agũri moke, na hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na agũri we ũgatinda biacara-inĩ ciaku. Gĩkeno gitũ ti gũtinda biacara-inĩ, gĩkeno gitũ nĩ gũtinda biacara-inĩ tũkĩendia. Koguo hĩndĩ ĩyo ũhingũrire biacara na ndũrendia na gũtirĩ kĩndũ ũrona, na kũrehe stock ĩgakorwo ĩrĩ thĩna. Thengi mũno ngongeni na mũhũri biacara ũngĩ aho ũguo. Hihi kĩrĩa wonaga nĩ ũkoragwo ũkĩhota gũkĩiga ta mũthithũ nĩ ũndũ wa rũciũ? Reke njuge currently mũtũrĩre nĩ ũthiĩte na mbere, nĩ ũthiĩte igũrũ mũno. So ona kanyamũ karĩa tũrona ũmũthĩ nĩ ka kũrĩa mũthenya ũcio, biacara igacoka igathũka mũno atĩ ona wagĩrĩire kũginya na wahingũra wĩra waku nĩ ũrekĩra stock no customer gũtirĩ. So ndũngĩhoya thirikari o ũguo matwĩ nĩ bottom up, at least magerie mũndũ wa thĩ tũkorwo ndũgĩkinyĩrwo nĩ mbeca icio matwĩrĩire. Thank you so much. Thengi mũno nĩ wakĩiguĩra kuma kũrĩ ahũri biacara thĩinĩ wa taũni ya Nyĩrĩ, makiuga ũhoro wĩgiĩ kũruta biacara nĩ ũkoretwo ũritũhĩte na njĩra nene, na magatirakorwo nginya makĩhota gũkĩigĩra mũthithũ nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ ona kĩrĩa marendia no kĩnini na kĩrĩa marakorwo makĩona no kĩnini. Na kuma gũkũ taũni ya Nyĩrĩ, ngĩcokia mwaro studio ngĩetwo Thĩuri wa Mbogo. Wa Mbogo kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ gũtũmenyithia uge wa onjoria kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Na ithuĩ mũkĩro ũyũ wa studio ndĩna ageni erĩ. Wa mbere nĩ mũtaaramu wa wonjoria na ũigithia gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, oĩkaine ta Joshua Kamwere, karibu sana gũkũ studio. Ũcio ũngĩ nĩ mwonjoria na mũigithia thĩinĩ wa sekta ya nyama, nĩ gũtũmenyithia nĩkĩ kanyama kambatĩte ũguo we, tondũ kiro nĩ ĩthiĩte igũrũ, oĩkaine ta Titus Njau, karibu sana. Na tũkwanjĩrĩria mwena ũcio, hihi tũkĩanjĩrĩria no wanjĩrĩrie na gũtũtarĩria thũgũrĩ kana biacara ya nyama ĩkoretwo ĩikaire atĩa kana ĩkoretwo ĩhana atĩa? Thengiũ mũno. Reke njuge ngwamba kũgeithia mwĩroreri wothe wa Inooro. Njuge ha marĩtwa makwa njĩtagwo Titus Njaũ, kuma mwena wa Kandara, na ngĩrĩ o mũndũ mũthomu. Ndĩ graduate kuma haha KCA University. Ndarĩkia graduation ngiumĩra o hau gate-inĩ ngĩcemania na andũ marauga gĩthomo nĩ kĩega no andũ arĩa atongu thĩinĩ wa bũrũri me biacara. Ngĩgũra safe ngĩiga maratathi tondũ gĩtiro kĩa mũka wene gĩtĩkagio ahĩtũka, ngĩkiuga reke nyingĩre biacara. Njuge thĩinĩ wa ũhũri wa biacara kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũritũhĩte, na niĩ ndĩ sector-inĩ ya nyama no ngwĩre tondũ hau nĩho hatũmaga at least tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa economy ya bũrũri ĩhana. Nyama andũ nĩ mamĩoire rĩu ĩ luxury, ti hĩndĩ ĩrĩa yarĩagwo mũciĩ, rĩu at least bei nĩ yambatĩrĩte, na gũkĩrĩ maũndũ marĩa magĩtũmĩrĩte bei ya nyama yambatĩre. Na mamwe mamo nĩ mawatho marĩa marahĩtũkio thĩinĩ wa bunge itũ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mawatho mahĩtũkio Kwagĩa na wongerereki wa bei ya maguta, kwagĩa na wongerereki wa igoti rĩrĩa rĩrĩhagio andũ arĩa matũrĩhagia nyũmba cia biacara. Koguo maũndũ macio mothe woka nĩ ũgũkora atĩ nĩ mara affect ona bei ya nyama ona harĩa. Ũndũ ũcio ũngĩ, arĩmi nĩ matuĩkĩte very frustrated na ũrĩmi wa nyama wa mahiũ, tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩ gũkora nĩ mara-affectwo nĩ kĩndũ kĩa mbere ta mĩrimũ, ũici wa mahiũ, mũrĩmi akaigua ndaiganĩire. Koguo ũgakora twĩna scarcity, twĩna wagi wa nyama wa mahiũ na ithuĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ, twarĩ na andũ aya a Cumarĩ marehaga ng'ombe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Koguo rĩu mawatho marĩa maingĩhire mũno thĩinĩ wa kũrĩa border-inĩ nĩ ma-affectĩte mũno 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 gũkorwo nao nyama ĩkĩambatĩra na biacara igakorwo ikĩritũha kũrĩ ithuĩ. Tondũ ta rĩu tene nĩ wakoraga border-inĩ cia Somalia, nĩ wakoraga andũ a Kenya nĩ makĩragia ng'ombe hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa ng'aragu gũkũ, nĩ makĩragia ng'ombe magatwara mwena wa Somalia, na wa Somalia hĩndĩ ĩrĩa kwao kwahiũha makarehe mwena wa Kenya. No rĩu currently nĩ haritũ mũno, matingĩhota gwĩka ũguo. Rĩu koguo ũgakora bei no ĩrathiĩ na mbere gwĩka atĩa, gũkũra ĩgĩũkĩra. Kwĩ handũ tũgũkinya hihi bei ĩyo ĩikũrũke? Reke tuge mũno mũno na itekwenda kũgweta mũno ũhoro wa ũtongoria. Tũtangĩgĩa na hihi atongoria megũikara thĩ nĩgetha matũrehere mitigations kana maũndũ marĩa mekũgirĩrĩria na kũhũthia mawatho marĩa me kũrĩa border-inĩ. Ta rĩu tene nĩ twathiaga ũkaigua nĩ twagĩra ng'ombe kwa Museveni, nĩ twagĩra ng'ombe Tanzania. Rĩu thaa ici gũkorwo atĩ nĩ ũrathiĩ kũ access market iyo nĩ haritũ mũno, ũhoro ũcio nĩ ũritũhĩtio mũno. Rĩu koguo rĩ, kĩũria ngĩcokia gĩaku rĩ, no ũtongoria ũkorirwo nĩ ũgũcenjia na njĩra ĩmwe nene mũno, nĩgetha at least tũkorwo na trust kana tũkorwo na wĩtĩkio wa thirikari ĩrĩa twĩ nayo, ona tũkĩgĩra ng'ombe, tondũ no thiĩ harĩa ngĩre ng'ombe gũcikinyia kũrũgia border, hau hatirĩ na mbara nene mũno. Kuma hau rĩu nyingĩ gũcirehe harĩa ndĩroka, rĩu nyingĩ mbara ĩkaingĩhĩra, na rĩngĩ ona wĩna maratathi ma kũrehe indo irĩkũ, indo icio. Ũkoretwo biacara-inĩ ĩno kwa ihinda rĩa mĩaka 8, ĩyo ti mĩaka mĩnini. Kwa ihinda rĩa mĩaka 8 nĩ rĩ ũngiuga biacara yarĩ njega, na nĩ mwaka ũrĩkũ ũngiuga biacara yarĩ nditũ? Reke njuge kĩndũ ta mĩaka ndauma thukuru o ũguo, ndauma university, ndaingĩra biacara. Kahinda kau biacara yarĩ njega mũno, na nĩ wakoraga maita maingĩ andũ aingĩ ona gũtirĩ mũndũ ũrenda kũhĩtũka handũ hena mbucĩrĩ. Koguo nĩ wakoraga ta gwakwa hatirĩ nginya haku ha gũikara. Rĩu koguo biacara nĩ ciathiaga wega mũno na bei citũ ciarĩ thĩ. No rĩu kwa ihinda rĩrĩ, mĩaka kuma, reke tuge kuma kĩndũ 2017 kwambata, handũ hau nĩ hakoretwo haritũhĩire mũndũ wa biacara mũno, no na customer citũ, tondũ nao nĩ njũĩ makoragwo makĩhũra biacara mwena ũngĩ matanoka gũkũ gwitũ gũtuĩka atĩ nĩ mekũingĩra marĩe. Asante, thank you mũno. Bwana Joshua, wathikĩrĩria onjoria mũno na mũkĩrore ũngĩ wa studio rĩ, nĩ gũkoretwo na ũritũ wa biacara, na ta rĩu ngũroraga thogora wa indo kana ĩrĩa twĩtaga inflation nĩ yongererekete na nĩ ĩrathiĩ yambatĩrĩte. Ngwĩciria ona harĩa tũrĩ nĩrĩo ĩrĩ igũrũ mũno kuma mwaka wa 2024. Na rĩmwe tondũ inflation nĩ ĩrehagwo nĩ maũndũ, na nginya atongoria nĩ njiguaga makiuga nĩ external forces kana maũndũ tũtangĩhota gũkorwo tũkĩrũmbũyania namo rĩ, nĩkĩĩ tũngĩka ta bũrũri nĩgetha tũgitĩre mwonjoria na mũgũri? Thengiũ mũno Mũcoki nĩ kĩũria kĩu, no nĩ ngwenda mũno kwamba kũgweta harĩa bũrũri wa Kenya ũrĩ thĩinĩ wa wonjoria. Mwaka wa 2020 nĩ gwakoragwo na riboti yarutagwo nĩ World Bank ya kuga o mabũrũri harĩa marũgamĩrĩire, na maroraga mabũrũri kĩndũ 190, na rĩrĩa mekĩte riboti ĩyo ya mũico mwaka wa 2020, twarĩ namba 56 out of 190 countries. Thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa twarĩ kĩndũ namba 4. Koguo nĩ kuonania Kenya rĩ, harĩa ũigithia rĩ, nĩ ĩhotaga kũ attract andũ magoka kũigithia mbeca thĩinĩ wa bũrũri. Koguo na ningĩ tũrĩ gateway ya East Africa na twĩna port. Ũndũ wa kerĩ, nĩ ũgũkora twĩna mobile digital payment, nĩ ũkũhota kũrĩha kana kũhingũra biacara o harĩa ũikarĩte, to nginya ũthiĩ wabici kũhingũra biacara ũngĩenda kũhingũra kambuni. Na ũhoro wa gatatũ nĩ gũkora atĩ ũhoro wĩgiĩ ngombo, mũndũ nĩ ahotaga kuona ngombo na ihenya. No ona tugĩte harĩ na maũndũ mau mega matatũ rĩ, maũndũ mangĩ marĩa maratũma wonjoria ũkorwo ũrĩ mũritũ mũno nĩ rĩrĩ, nĩ thogora wa kũruta biacara. Ũgakora toguo onjoria twĩna ũmũthĩ makiuga ũhoro wa thogora wa maguta, ũhoro wa transport. Ũndũ wa kerĩ nĩ ũhoro wa policy. Ũgakora atĩrĩrĩ, ũguo tũrerwo ng'ombe nĩ wahotaga kũingĩria bũrũri-inĩ rĩ, mwaka ũgakora mawatho nĩ mega, no rĩu ũgathiĩ ũgakomba mbeca ũkĩmenyaga biacara ĩno nĩ ĩgũtherema, thirikari nayo ĩgacoka ĩgacenjia mawatho. Koguo ũndũ ũcio nĩ ũra affect andũ a biacara mũno mũno mũno, gũkora watho nĩ ũraikara ũgĩcenjagia o mwaka o mwaka. No tũngĩgĩũka ũhoro wa wĩgiĩ inflation, inflation nĩ kĩĩ? Inflation ĩkoragwo ĩrĩ thogora wa indo ũrĩa wambatagĩra na o mweri o mweri. Kũrĩ rũhonge rwa thirikari rwĩtagwo Kenya National Bureau of Statistics, rũrĩa rũthiaga mathoko-inĩ ta 30 thĩinĩ wa bũrũri, makarora bei ya indo, makarora ingĩthiĩ na kũgũra indo, tuge ta indo 300 thĩinĩ wa mũhuko wakwa wa kũgũra rĩ, ũmũthĩ ndagũra mbeca cigana na mweri ũyũ ũngĩ ngagũra mbeca cigana. Rĩu marorania atĩ angĩkorwo gĩkabu kĩa indo 300 nĩ ndahota gũkĩgũra 10,000, na mweri ũyũ ũngĩ nĩ ndathiĩ gĩkabu o kĩu kĩu ndakĩgũra 12,000, makarora atĩrĩrĩ, kuma 10,000 na 10,000 na 12,000 rĩ, thogora ũcio wambata atĩa? Ĩyo nĩyo twĩtaga inflation. Na kĩrĩa kĩratũma yambate mũno thĩinĩ wa mwaka ũyũ nĩ ũhoro wĩgiĩ maguta, tondũ maguta nĩmo maranaga economy. Koguo thogora wa maguta wathiĩ igũrũ rĩ, kĩndũ gĩothe nĩ gĩathiĩ igũrũ, ũkui nĩ wathiĩ igũrũ, ũhoro wa ako indo iria ciothe irathondekwo iria tũgũraga supermarket-inĩ ciothe nĩ ihũthagĩra ndithũrũ, na ndithũrũ nĩ yathiĩ igũrũ. Nĩkĩo kĩratũma inflation ĩthiĩ na igũrũ mũno. No in case nĩguo tũngĩhota kũnyihia maũndũ maya rĩ, ma thũgũrĩ rĩ, ũndũ wa mbere nĩ gũkora atĩ inflation ĩrehagwo mũno nĩ indo cia mũgũnda. Koguo tũngĩkorwo tũkĩhota gũ produce indo no o mũndũ o gwake nĩ ahotaga kũrĩa o mũthenya o mũthenya, nĩ kuonania nĩ tũgũraga indo cia mũgũnda mũno. Koguo tũpunguze bei ya indo iria tũhũthagĩra, koguo agricultural products cithiĩ thĩ, tũkorwo na irrigation, tũkorwo na ũrĩa thirikari ĩreka kũheana ũhoro wa bataraitha cia tũhũ. No ũndũ ũrĩa rĩu ũratũma yambate na thogora wa ũthiĩ na igũrũ mũno rĩ, nĩ ũhoro wĩgiĩ maguta, harĩa hena external forces, na twĩ harĩ mũbango ũyũ wa G2G, na G2G ĩno tũtimenyaga kana nĩ G2G, government to government or government to a goon. Hau nĩ haratũritũhĩra mũno, na nĩkĩo ũrakora rĩu tũngĩhota gũikũrũkia bei ya maguta rĩ, thogora nĩ ũgũka thĩ mũno na andũ mahote gũkorwo matiraigua mena ũritũ mũno. Na ũndũ ũngĩ wa gatatũ mũno ũra affect circulation ya mbeca economy nĩ pending bills. Ũgakora county itirarĩha, makambuni matirarĩha, thirikari ndĩrarĩha, koguo mũndũ arĩ na mbeca mũhuko cia gũtũma ũhote ũkorwo ũgĩthiĩ rĩngĩ, ũthiĩ ũgũre kanyama, ũthiĩ ũgũre, akorwo ndũrĩaga matumbĩ ũthiĩ ũgũre matumbĩ, akorwo ndũnyuaga kayogati ũthiĩ ũgũre yogurt. Rĩu mau nĩmo maũndũ marĩa mara affect mwonjoria currently. Ndĩronire minister wa kĩgĩna John Mbadi akiuga harĩ pending bills cia bilioni 637, bilioni 153 harĩ icio nĩ ikũrĩhwo ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2. Ũrĩhi ũcio nĩ ũgũkorwo nĩ ũkũrehe ka difference? Ũhoro ũcio nĩ ũkũrehe ka difference, no nĩ kanini mũno, tondũ ũngĩkĩigua atĩrĩrĩ, angĩkorwo harĩ mbeca icio marauga bilioni 600 makũrĩha kuota ya mbeca icio mĩaka 2, ici iratigara 75% rĩ, ikarĩhwo rĩ? Koguo nĩ ũkuonania mũndũ nĩ arutire wĩra harĩ nĩ athire rũhonge-inĩ rwa thirikari kũruta wĩra ti mũrĩhe, nĩ atuĩkire auctioned. Mũndũ ũcio arĩhwo nĩ athiaga agaka nyũmba, agathiĩ akarehe development harĩa aikaraga kana harĩa agũthiĩ gwaka. Koguo nĩ kuonania nĩ ta gũikia gĩciko gĩa cumbĩ Indian Ocean weterere maĩ, kana swimming pool ũikie gĩciko gĩa cumbĩ wĩcirĩrie maĩ mau nĩ magũkorwo mena cumbĩ. Koguo nĩ kaũndũ kanini mũno maratũikĩria na gũgũkorwo kũrĩ ona ũritũ mũno mũno mũno. Angĩkorwo pending bill itikũrĩhwo, nĩ tũgũkorwo na thĩna mũingĩ mũno, tondũ gũtirĩ na mbeca ira circulate ũrĩ na kũu nja wa bũrũri rĩ. Kenya nĩ bũrũri mwega mũno, no waingĩra gũkũ thĩinĩ rĩ, tondũ gũtirĩ mbeca irathiũrũrũka thĩinĩ wa economy, nĩkĩo ũrakora tũkiuga maica marĩ o igũrũ, marĩ o igũrũ, marĩ o igũrũ. Bwana Njaũ, biacara-inĩ ĩno ya nyama, ndiũĩ kana tũkũmĩta value addition nĩgetha mũnjũri akorwo akĩona kanyamũ, tondũ nĩ nyonaga wendagia nyama njine kana nyama ĩno ya mũndũ agathiĩ kwĩrugĩra mũciĩ? Nyendagia cierĩ. Wendagia cierĩ. Nĩ ĩrĩkũ ĩna baita kũrĩ ĩngĩ, ĩno ya gũthima kiro mũndũ akainũka nayo, kana ĩno arathimithia kanyama hau? Maita maingĩ ĩno ya gũthima kiro mũndũ akainũka nayo, tondũ hatirĩ cost ya kũrehera, hatirĩ bei ona ĩmwe ya kũrehera. Koguo mũndũ angĩũka harĩa athime athiĩ nayo, hatirĩ kĩndũ ona kĩmwe weka atĩa. No ĩno ĩngĩ nĩ ũratũmĩra thitima, nĩ ũgũtũmĩra makara, mwaki na rĩba, koguo cost ĩyo yothe ĩrĩ o ha ĩrĩ o hau. Na ndũngĩthiĩ wĩre mũgũri atĩ ĩno niĩ ha gwakwa ndiĩ ndingĩra mũgũri atĩrĩrĩ atĩ ĩno njĩthĩ kwenderia 700, ĩno hĩu nayo ngwenderia 1,000, ciothe ngaciĩkĩra bei ĩno, bei ĩmwe. Okay. Mũndũ ũrenda kwanjĩrĩria biacara ya wendia wa nyama rĩ, nĩ mĩhĩnga ĩrĩkũ egũtũngana nayo? Kĩndũ kĩa mbere, reke njuge nĩ mũhĩnga wa mbere nĩ finances, capital, mbeca cia kwanjia, tondũ ngwĩciria korwo no tũcoke hanini hĩndĩ ĩno yarĩ ya Kibaki rĩ, Economy hĩndĩ ĩyo yarĩ njega na handũ ingĩenda kũgweta mũno thĩinĩ wa mwena wa ũigithia nĩgetha andũ mone mbeca rĩ, Kibaki nĩ amĩkĩte sure ndakombithagia, ndakombaga mbeca, thirikari ĩrakombaga mbeca thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Koguo maita maingĩ makombaga na nja nĩgetha nacio mabengi maya me gũkũ rĩ mahote gũkorwo magĩetha magĩkinyĩra mũndũ nĩgetha mũndũ ũyũ ũrenda kwanjia biacara, number one, interest ĩkorwo ĩ favorable, number two, ahote kũ access mbeca, tondũ niĩ ndĩ mũgeni itarĩ na capital, ndirĩ na handũ ingĩka atĩa. Ũndũ wa kerĩ, kĩhingo kĩnene mũno nĩ mawatho, tondũ thirikari nayo nĩ ĩrehete mawatho maingĩ mũno o ta ũguo mũthuri ũyũ auga. Ũgakora we ũkĩenda gũthiĩ kwanjia biacara ta niĩ hakwa ndĩrabatara kũrĩha license 6 nĩgetha ngorwo biacara yakwa ĩkĩruta wĩra. Nĩ 6 ũtarehete rĩu stock, ũtarehete rĩu nyama. Ũtarĩ ũrarehe stock. Ĩĩ, 6 ũtarĩ ũrarehe stock. Kumania na hau ũcoke rĩu nĩgetha moke meke inspection nĩgetha ũkorwo ũgĩtĩkĩrio gũthiĩ na mbere na wendia wa nyama. Rĩu koguo hanini ingĩtarĩria thĩinĩ wa license ici 6, hena ĩno ya operation, ĩno ya kawaida ĩrĩa twĩtaga license ya kanjũ, hena yo ya food and drugs, hena yo ya fire ĩrĩa ũrĩhagĩra nĩ ũndũ wa Ĩno ya food and drugs ĩheanagwo no? Ĩno ĩheagwo nĩ ĩno ĩheanagwo gwa county nĩ health officer. Hena ĩno ya mwaki, ĩyo nĩyo ngũgwetaga, nayo no ya county, nayo no ya county. Kuma hau hena andũ maroka maretwo tourism fund. We na niĩ gwakwa na ndirĩ ndona mũthũngũ acerete, no ũroka ũkerwo ĩhĩ we nĩ ũkũrĩha mbeca cia kĩ cia tourism. Ũgoka ũgakora nyingĩ nĩwerwo nĩ ũkũrĩha kĩndũ 50,000. Kuma hau ũgacoka nyingĩ magoka ũkarejistwo system-inĩ o ya tourism. Rĩu ĩyo nĩ ya gatano. Ĩno ĩngĩ nayo ũrĩrengagwo 2% ya total sales iria ciothe wendia. Matirenda kũmenya kana nĩ ũthire baita kana nĩ hathara, nĩ tondũ no ngĩũke gwaku ngĩgũre ng'ombe 30,000, ndamĩcuria bucĩrĩ ĩrehe 28,000 kana 27, o ciao magakorwo marengete harĩa mbere. Icio tũbairaga o mweri. Rĩu koguo ũgakora biacara kwanjĩrĩria ũgũkorwo na maũndũ mamwe maingĩ mũno ũrakorwo ũgĩbatara, na nĩkĩo ũrakora rĩngĩ twĩna andũ aingĩ mũno mangĩenda gũkorwo makĩanjia biacara na mangĩhota gũthiĩ ona kũnene mũno ona gũkĩra rĩngĩ ona mũndũ ũyũ twendete mũno wĩtagwo Mwangi wa Equity, nĩwe tũkiugaga mũhũri wa biacara mũno wĩ gatũ gũkũ Kenya. But at least rĩu we mbeca iria wĩnacio ũrekora ona rĩngĩ mũndũ arathiĩ kũhingũra biacara wakinya gatagatĩ ũhoro ũcio ũgathira, kana wanjia operation tondũ wĩna mbeca cia gũkũnyitĩrĩra kwamba gũthiĩ wamũiria customer manyerete gwaku, ũgakora mbeca nĩ cieka atĩa, nĩ ciathira. Na kangĩkorwo nĩ karũni ũroete rĩ, ũkinina mweri wa mbere ndwakĩanjia gũbuatwo. Rĩu koguo ũkiuga nĩ rent ũrarĩha na maũndũ marĩa mangĩ, na waya angĩ nao nĩ manjia gũkwĩra rĩu rĩ nĩ twakũneire rehe. Mbona kamwire ngũroraga ngĩka ũthuthuria igũrũ rĩa mbere ya twanjie tabarĩra ĩno, ndona rĩrĩ rũhonge rwa National Chamber of Commerce rũkugaga biacara nyingĩ toguo Bwana Njaũ atarĩria rĩ atĩ gĩcunjĩ kĩa gatagatĩ ka 30, 30 to 50% kĩa mbeca iria monaga ithiaga harĩ licenses na gũtigĩrĩra biacara ĩyo rĩu nĩ erũgamia wega ũndũ ena marũa mothe, no ndwanjĩtie gũtara baita, nuthu ya mbeca ciake ciothe nĩ ciathiĩ. Na nĩ makoretwo magĩ propose kana licenses no citukanio ikorwo irĩ maybe mbeca imwe ũrarĩha ũkeherera ũhoro ũcio handũ ha honge itiganĩte. Nĩkĩ hakoragwo na gaps nyingĩ ũguo harĩ mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ licenses na fees iria onjoria marĩhaga? Ngwĩciria noguo Njaũ auga haha atĩ arĩhaga ma license 6, ndathikĩrĩrie guo kũrĩ mangĩ ta 6 atarĩhĩte, koguo ona marauga 6 rĩ hena mangĩ atarĩhĩte. Na nĩ kuonania atĩrĩrĩ, ũhoro wa licenses nĩ mũritũ tondũ ũkoraga twĩna thirikari 48, twĩna county, kuga atĩrĩrĩ 47 counties na national government. Na ũngĩkora ta rĩu ũngĩkorwo nĩ Njaũ nĩ arakua ng'ombe arute Kajiado na akorwo ena bucari haha Kiambu county na Murang'a county, akua ng'ombe kuma Kajiado rĩ, angĩthiĩ ite arekie ng'ombe 2 Kiambu county nĩ abataire kũrĩha license ĩtagwo distribution. Na kĩrori kĩu gĩake gĩkorwo nĩ andĩkĩte rĩtwa atĩ Njaũ butchery or meat, no nginya arĩhĩre o county o county, arĩhĩre advertisement o harĩa hothe kĩrori kĩragera, kĩagerera county ĩno ũrĩhe advertisement county-inĩ ĩyo. Koguo ũhoro ũcio National Chamber of Commerce marauga rĩ, nĩguo kwĩna license nyingĩ mũno iria ũrĩhagĩra county ĩrĩa ũrutagĩra wĩra na iria ingĩ ũrĩhagĩra county iria ũgeragĩra. Na thirikari ici ũmenye nacio nĩ ikoragwo ikĩenda gũthondeka mbeca o county o county rĩ ĩna matanya mao na nĩ ĩrenda gũcanjia andũ Licenses tofauti tofauti. Koguo rĩu kĩama kĩu gĩa National Chamber of Commerce gĩbataire gũkorwo gĩkĩ engage Council of Governors na thirikari nene, nĩguo mũndũ oya license ĩmwe rĩ, ĩkorwo ĩrĩ unified. Ndigũtinda ngĩthiĩ, akorwo ndĩratwara mũrigo nginya Kisumu, hĩtũkĩre kaunti 7, bataire gũkorwo ngĩthiĩ kũgata kaunti-inĩ 7. Koguo ũhoro ũcio nĩ ũratũma ũigithia thĩinĩ wa Kenya ũkorwo ũrĩ mũritũ mũno, especially harĩ mũndũ ũrĩa ũranjia biacara, tondũ nĩ hĩndĩ ũranjia gwĩkũria, ũgakoraga ona ma license mamwe ndũĩ. Ngari yanyitwo nĩrĩo ũmenyaga haiya, koguo mũndũ nĩ arĩhaga haha. Koguo ũtarĩ mũnyite ndũngĩmenya matha ma license iria ũtarĩhĩte nĩ nyingĩ mũno makĩria. Koguo kĩama kĩu kĩrauga rĩ, ũguo nĩguo gũbataire gũkorwo gũgĩka. Na ũmenye nginya thirikari ĩyo nĩ ĩrĩ rũhonge rwa Micro and Small Medium Enterprises Authority, no rũhonge rũrũ rĩ, rũtithiaga kũnyitĩrĩra onjoria arĩa maranjĩrĩria. Magwetagĩrĩra we rĩrĩa ũtara comply nĩguo makũnyite. Handũ ha rĩrĩa wahingũra biacara rĩ, magakwĩra tũgũteithia na njĩra ĩno na ĩno na ĩno na ĩno. Koguo gũtirĩ andũ aingĩ mũno, gũtirĩ honge irĩ very aggressive gũtetera onjoria. Asante. Twambe tũgũtware kũrĩa mwena wa Nyahururu, tũnyitĩre mwandĩki mohoro ũgwĩtwo Peter Mwangi. Nĩ anĩrĩire na onjoria na anyitĩte mĩbiacara-inĩ itiganĩte gĩcigo-inĩ kĩu. Tũthikĩrĩrie uga wao. Thengi muno mundu gwitwo Wambui wa Maceri na Muriki wa Mucoki. Ndi guku tauni-inĩ ya Nyahururu, na guku nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, na ũtũrĩa ũkĩũĩ gũkũ mĩhang'o no ĩragĩthiĩ na mbere wega, ona gũtuĩka ahũri a biacara no makoretwo magĩteta nĩ ũrĩa biacara kaingĩ mũno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na thĩ. Nĩkĩo tũkĩrĩ haha gũkĩũrania na ahũri a biacara na arũgamĩrĩri a andũ a biacara gũkũ tauni-inĩ ya Nyahururu, hihi nĩkĩ kĩratũma wonjoria kana biacara ikorwo igĩthiĩ thĩ na hamwe na wĩigithia. Twĩ haha na mũikarĩri gĩtĩ wa Nyahururu Business Community etagwo Francis Njega. Hihi no gĩtũtarĩrie nĩkĩ kĩratũma kana nĩ moritũ marĩkũ ahũri a biacara mahĩtũkĩra na gũkũ wonjoria-inĩ? Thengio mũno Mwangi. Njĩtagwo Njega Francis kuma kaunti ya Laikipia, mũciĩ wa Nyahururu. Kĩrĩa ingĩenda kuga, biacara nĩ iguĩte thĩ mũno, tondũ wa mbere ũgũri wa indo gũtirĩ, andũ matirĩ na mbia, biacara nĩ ciagũire thĩ. Na njuge kuma o hĩndĩ ya corona biacara itirĩ cioka ũrĩa ciarĩ, na nginya rĩu agũri, mũndũ nĩ arahingũra biacara ĩkaga agũri. Koguo ũkonaga at the end of the day, kana mũico wa mũthenya, ũkonaga mũndũ ũcio ndarĩ kĩndũ ona, akarĩha nyũmba rent, akarĩha aruti a wĩra, mũndũ ũcio agatigwo ũguo. Ona kũrĩ maracoka mũhuko kũrĩha rent. Na kĩrĩa gĩtũmĩte nĩ atĩ tondũ gũtirĩ na ũgũri ũrathiĩ na mbere, andũ matirĩ na mbia, biacara nĩ ngũu ciothe. Na thĩna ũrĩa twĩ naguo ningĩ nĩ atĩ woka ũhoro wa thirikari na magoti, mũndũ ahingũra wĩra agatindĩkwo magoti maingĩ mataramenyeka maumĩte kũ. Mũndũ ũcio akaremwo nginya nĩ gũstoko biacara. Handũ biacara ĩrarĩ nene yandĩke andũ aingĩ, biacara ĩgathira. Mũndũ ũrarĩ na aruti a wĩra aingĩ ũkona nĩ amabuta, tondũ either akauga kaba atigwe wiki. Koguo na kĩrĩa tũngiuga thirikari, nginya ũhoro wa KRA nĩ marore andũ a biacara, tondũ andũ a biacara gũtirĩ mbeca marona. Na mũndũ angĩũka hau, ona chairman aumĩte o gũkũ Laikipia wa KRA, na no twende kũmwĩra andũ nĩ ahinyĩrĩrie mũno nĩ biacara. Na mũswada ũyũ marahĩtũkirie wa kuga atĩ nginya maingĩrage M-Pesa-inĩ cia andũ, ndakwĩra nĩ biacara igũthira na andũ mahinge wĩra, na kũu matikuona mbeca. Koguo biacara bũrũri-inĩ ũyũ nĩ thiru biũ, na thirikari ĩrore andũ ayo. Thengi mũno. Ũcio nĩ uge wa Njega. Hihi nawe uge waku nĩ ũrĩkũ? Ha marĩtwa njĩtagwo Mũndia kuma itũra rĩa Nyahururu. Biacara thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ rĩa Nyahururu nĩ iguĩte mũno, nĩ tondũ ona andũ marahingũra gũtirĩ na agũri, gũtirĩ na andũ maragũra. Mũndũ aratinda oro ũguo, gwakinya hwainĩ akahinga. Ona andũ aingĩ nĩ marahinga mawĩra nĩ ũrĩa biacara ĩthũkĩte, nĩ tondũ ona thirikari nayo nĩ yongereire magoti. Rĩu magoti magakorwo nĩ marĩ igũrũ na agũri gũtirĩ, na indo iria irakorwo irĩ kuo, akorwo nĩ ta ma supermarket, ciĩna goro, indo ciĩna goro, indo nĩ ciongereirwo. Kuma maguta mongererwo, indo nĩ ciahaicire. Ũguo na maica nĩ mathiĩte igũrũ mũno, nĩ tondũ twerirwo tũgwĩkĩrwo mbeca mũhuko, na nĩ kũrutwo twarutirwo kinya kĩrĩa mũndũ aretha, nĩ ta kũrutwo twarutirwo mbeca mũhuko. Handũ ha mbeca ikorwo irĩ mũhuko, nĩ kuma ciumaga, nĩ tondũ wa mathĩna marĩa mekuo. Kwĩna mathĩna maingĩ mũno mũno mũno. Andũ no kũrĩra mararĩra, andũ no gũkaya marakaya. Niĩ ndiramenya bũrũri ũyũ tũgũikara atĩa, nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ kũhinga marahinga mawĩra mao, nĩ tondũ ona ũrĩa wandĩkĩte andũ arona rĩu korwo amabutire othe na acoke nake acoke ahinge kana aikare arĩ wiki. Koguo nĩ kwĩna mathĩna maingĩ mũno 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 mũno. Thengiũ mũno. Hihi ta mũikarĩri gĩtĩ wa ahũri a biacara gũkũ nĩ mendekithia marĩkũ mũngĩenda marorwo? Kĩrĩa ithuĩ tũngĩenda kĩrorwo thĩinĩ wa andũ a biacara nĩ ũhoro wa magoti maya maingĩ, na tũrie atongoria arĩa othe tũthurĩte mwaingĩra mbunge icio kana county assembly, tigai gwĩciria ũhoro wanyu, mwĩciriei ũhoro wa Wanjikũ ũrĩa wamũthurire. Maũndũ mothe mũkĩhĩtũkia tigagai kwĩrora arĩ inyuĩ. Nĩ tũragerera mathĩna maingĩ biacara-inĩ, no tũkaga andũ tũngĩkinyĩra, tondũ arĩa tũngĩkinyĩra matiratũigua, marathiĩ macemania mageka ũrĩa mareciria na meciria mao, makahĩtũkia finance bill ta ĩyo, tũhinyĩrĩrio twĩtio magoti, tũroragwo nginya M-Pesa na mbeca rĩngĩ iria ũratũmĩrwo ona ti ciaku. Koguo maũndũ macio no twende marorwo. Thengiũ mũno. Ngũhoya tũkinye hau nĩ ũndũ wa mahinda. Toguo wakĩigua nĩ atĩ onjoria nĩ marabatara kũrorwo na ritho rĩa tha nĩgetha mathiĩ na mbere na kũnyitĩra biacara ciao, nĩ tondũ nĩ inyitagĩrĩra ona andũ angĩ aingĩ. Na handũ-inĩ ha Inooro TV tabarĩra-inĩ ya uge waku kuma gũkũ taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Peter Mwangi. Thengiũ mũno Peter Mwangi nĩ gũtũmenyithia uge wa onjoria kũrĩa mwena wa Nyahururu. Tũraikara tũgĩkũmenyithagia marĩa mangĩ marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria, na kwa ihinda rĩrĩ tũgũtwara kũrĩa igoti-inĩ rĩa Milimani kũrĩa minister wa ũgima wa mwĩrĩ, Minister Duale, Aden Duale, athĩtwo nĩ igoti gũkorwo agĩkinya igoti-inĩ thutha wake kwagarara watho wa igoti. Igoti nĩ arutĩte watho igũrũ rĩa ceceni ya Ebola kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia, igoti rĩkĩrũgamia mũtaratara wa waki wa ceceni ĩyo, ũndũ ũrĩa kũrerĩkana thirikari ĩno yakorirwo ĩgĩthiĩ na mbere na mũbango ũcio, ũndũ ũrĩa warĩ mũgarũ na watho wa igoti. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ Minister Duale athĩtwo akinye igoti-inĩ nĩ kwagarara watho ũcio. Tũgũtware kũu na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe, tũthikĩrĩrie, tũcoke tũthiĩ na mbere na uge. The court, and this is just a proposal, would even consider issuing a warning for any future possible departure from the orders that you issued. But finally, and just for emphasis, we say all this because whatever action was taken by the ministry, as indicated by the Honorable Secretary, was undertaken on account of scientific guidance, on account of technical advice, and on account of what the Honorable Cabinet Secretary calls strategic intervention, all of which are meant for nothing but the good of the Kenyan populace, considering the possible implications of a potential leakage of this very deadly virus. But we ask for those reasons that you consider the community pardoning the Honorable Secretary. I'm most glad. Your leadership, we are just affirming the right to cross-examine the Cabinet Secretary on the content of this affidavit. My lady, if I could, very with the utmost humility to my good learned friend. The orders issued by this Honorable Court yesterday were very clear that the Honorable Cabinet Secretary avails himself for mitigation and sentencing. My lady, that presupposes two things. That number one, a finding as to whether there was contempt or not has already been made, which was the primary business of the application that was placed before you. And secondly, that interaction is an interaction as between two parties, the court and the cited contemnor. What would cross-examination at this point serve? We ask, my lady, that you make a finding in relation to that request, that it is for this court to, number one, consider what has been presented before it, and number two, determine the weight of any issue that has been raised in the affidavit. And because, my lady, I said that the business currently before us is strictly between the court and the contemnor, if the court is of the view that it wants to confirm any aspect of any of the issues that are raised either in the affidavit of the Honorable Cabinet Secretary or in his highlight of what he considered to have been pertinent aspects of that affidavit, it is for the court to make that finding, to aid it in determining what needs to happen. In any case, my lady, if we were to go the direction of cross-examination, we will still reserve the right to re-examine. That is not the business for which we are here to achieve before you. We ask with all humility, my lady, that you reject that attempt. And my lady, also dare to add that the proceedings that are before you would need to be conducted within the dignity of the court itself and within the respect of the parties that are before the court. I am most obliged, my lady. Your Ladyship, in a very brief response to my learned senior, the contemnor before you, the Honorable CS for Health, filed an affidavit dated the 22nd of June 2026. Your Ladyship, he refers to it as an affidavit of Cira ũcio ũrathiĩ na mbere kũrĩa igoti-inĩ rĩa Milimani na ririkana ũrathiĩ na mbere thutha wa igoti kũruta watho wa kũrũgamio gwa gwakwo gwa ceceni ya gũtangĩkĩra arwaru a Ebola kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika arĩa makoretwo makĩruta wĩra kũrĩa bũrũri-inĩ wa DR Congo. Igoti rĩkĩruta watho ceceni ĩkorwo ĩgĩtiga gwakwo ĩgĩthiĩ na mbere na gwakwo, na nĩkĩo minister akinyĩtio igoti-inĩ mũthenya wa mũthĩ. Nĩtũgũkorwo tũgĩkĩmenyithia mohoro-inĩ maitũ ma thutha-inĩ maumĩrĩra ma cira ũcio ũgĩthiĩ na mbere na gũthikĩrĩrio. No kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba tũikĩrie wona twacokereria tũthiĩ na mbere na uge. Nĩ weciria no ũgĩe mũciĩ handũ hathaka na hahoreru. Faith Holiday Homes nĩ ĩrakũhe kamweke ga kũgũra mburoti cia 50 by 100 ciĩna title deeds na thogora wa kuma 900,000. We mburoti-inĩ ici nĩ ũkuona kũndũ gũthaka ta iria rĩa Naivasha na Mount Longonot. Mburoti ici ciĩ thĩinĩ wa mũtaratara wa Control Development Naivasha, na wĩna ngari no ndagĩka 5 tu kuma Naivasha town barabara-inĩ ya gũthiĩ Longonot. Kwĩna maĩ, thitima ona swimming pool. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0790 537 851. No harĩ na ihoya ngũkũhoya baba, ndũkareke njeterere mũno. Yohana rwaongirie maithori, ndũkareke njeterere mũno. Oi, ndũkareke njeterere mũno. Ũngĩenda kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi thĩinĩ wa thimũ yaku nĩ ũhũthũ mũno tondũ no kũhihinya star 860 star 411 hash. Ririkana Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ya App na Time Biaiga. We nduikange. Wendekia nĩ we ũ? Kira. Ndũkagerie gwĩtua mũũgĩ kana ngũũrage thaa ici na ndũkona mũtumia waku rĩngĩ. Inoro TV, mũciĩ wa thinema mwaki. Nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa tũrarora ũritũ wa wonjoria ona ũigithia gũkũ bũrũri-inĩ, na ndenda twambĩrĩrie nawe Bwana Macharia, na no nyende hihi ũkorwo ũgĩtwarĩria. Nĩ twaigua mwena ũrĩa ũngĩ magĩteta mũno nĩ tondũ wa magoti, na no nyende hihi kũmenya kana thũgũrĩ-inĩ ya mĩgũnda rĩ kũrĩ magoti na maũndũ marĩa makoretwo makĩritũhĩra biacara ĩno makĩria. Okay. Nĩ kĩũria kĩega. Rĩngĩ angĩkorwo nĩ hĩndĩ wahingũrĩra TV yaku, nĩ nguga tene nĩ James Macharia, CEO wa kambuni ĩgwĩtwo Top Care. Na kambuni ya Top Care tũkĩendagia o mĩgũnda, na mĩgũnda bado no biacara, koguo biacara ciothe cigĩ complain, yani biacara ciothe cigĩka atĩ magoti makĩrutwo mahutagia biacara ciothe, kũgĩagĩra kwagagĩra biacara ciothe. Koguo still tũtirĩ na ngũrani na kambuni iria ingĩ, magoti maũndũ mangĩ mothe, no harĩa mũico-inĩ nĩho tũkugaga no nginya tũngĩũria tũgũ survive atĩa, tondũ no nginya tũ survive. Nĩho Ũtanakinya hau ha gũ survive rĩ, ũgĩtara magoti ma mĩgũnda rĩ, nĩ mũrĩhaga magoti maingĩ gũkĩringithanio na biacara ici ingĩ? Okay, ngwĩciria o biacara nĩ ĩkoragwo ĩhutĩtio kivyake, cigayanĩtio, tondũ ta rĩu mũno he maũndũ me kaunti-inĩ, he maũndũ me national government-inĩ. Koguo nĩ ũgũkora ta rĩu nĩ advertisaga mũno nginya na gũkũ billboard-inĩ bara, koguo nĩ ũkora magoti mau ndarĩhĩra kaunti-inĩ. He mangĩ ngĩruta title na kĩ na kĩ ma mĩgũnda, mau ngũrĩhĩra nginya national government-inĩ. Na thikũ ici nginya nĩ digitized mũno, he mangĩ nginya thaa ici ndĩra promptwo ngarĩha na thimũ. Koguo nĩ gũkora magoti nĩ magayanĩtio na sector ngũrani. Ũguo mũthuri ũrĩa auga nĩ njĩkĩte ngari ciakwa branding, nĩ gũtuĩkania kaunti nyingĩ. Koguo nĩ gũkora ngari yakwa nona ndĩ obici yakwa nĩ ci harĩa Ruiru, ndĩna ingĩ kũrĩa Ruai, koguo nĩ kuga ngari ĩrĩa ĩ Ruiru ndĩngĩkinya Ruai. Koguo nĩ kuga tondũ menye Ruai nĩ Machakos, koguo nĩ kuga ngari no ngũrĩhĩra Ruiru, he ngari njĩkĩrĩte sticker igĩrĩ, koguo ngũrĩhĩra Ruiru menye nĩ Kiambu, ĩcoke yaingĩra Ruai na no haha tu no nginya njĩkĩre kĩ sticker ĩngĩ. Koguo nĩ gũkora magoti mangĩ rĩ, nĩ igoti rĩmwe no ndĩrarĩha maita maingĩ, na still na mangĩ maingĩ. Nĩkĩo mũthuri ũrĩa wa nyama erwo nĩ ũrĩa ũngĩ nĩ maingĩ, tondũ ona ndũkĩte mwena ũyũ ũngĩ ena aruti a wĩra mwena ũcio, rĩu angĩtua gũtara ena health, he maũndũ maingĩ meho maingĩ magoti. Koguo nĩ ũkoraga biacara ĩmwe magoti marĩa ĩrarĩha rĩ ciothe nĩ tondũ ũmwe. As far as kwanja biacara yaku nĩ yambia gũpikĩra harĩa rĩ, ũthiaga ũrĩtĩtwo nginya nĩ mwena wa KRA, kũrĩ me thĩ, kũrĩ me gatagatĩ-inĩ, kũrĩ me harĩa igũrũ. Koguo nĩ gũkora kũringana na level ĩrĩa ũrĩ rĩ, nĩguo gũ complain mũno na nĩguo kũrĩha magoti maingĩ kũringana na ũnene wa biacara yanyu. Ta rĩu ona ta Royal Media ũrĩa ĩrarĩha magoti ti ũndũ ũmwe na mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ wa nduthi ũrĩa ararĩha. Nĩ ũgũkora magoti mau nĩ ngũrani mũno. Na mũrigo ũyũ rĩ, nĩ ũgũcoka ũkuo nĩ mũgũri wa mĩgũnda ĩno ũrathiĩ ũrendia? Mũthia magoti maya moka rĩ, marĩkuo nĩ mũndũ wa kawaida. Mũndũ nderwo he magoti mongerereka, mũndũ ũyũ nyendagĩria nĩwe ũrĩkua magoti marĩkũ? Okorwo nĩ mũndũ ũrendia nyama, igoti rĩekĩrwo tondũ ndarĩthi hathara, na ndũrĩthi kwĩra mũndũ ũrĩa mũgũri wa ng'ombe, for example nĩ ng'ombe arakwenderia ũmwĩre atĩrĩ, hĩ ng'ombe ĩno ĩ tiga kũnyendia ngiri 30, he magoti meho, ona rũgano rũu rũragĩenda kũigua. Koguo nĩ kuga ũyũ tondũ ndagũ complain harĩa akĩgũra rĩ, agũtaima mũndũ ũyũ ũroka kũgũra nyama harĩa kiro angĩkorwo akwenderia ciringi 700 rĩ, amĩendia 750. Koguo mũthia magoti mothe moka makuagwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ. Na rĩu maũndũ maya mothe rĩ, matigũtũma mũndũ ũrecirĩtie gũkorwo akĩigithia handũ, mũndũ ũrecirĩtie gũkorwo agĩsave kĩrĩa ona biacara-inĩ yake, akorwo kana rĩngĩ ararĩ na tabarĩra arendaga gũkorwo akĩambĩrĩria, akorwo akĩamba gũcoka na thutha? Hatirĩ ũndũ ta nganja. Biacara magoti maya moka, waigua ũritũ wa biacara ona nĩ gwathiĩ nginya matũra-inĩ ũkaigua Laikipia gwĩkĩire atĩa, Nyĩrĩ gwĩkĩire atĩa, na nĩ handũ hothe. Wa mbere magoti moka Kwaritũha baria ĩngĩgĩa harĩa ha kwambĩrĩria, nĩguo mũndũ ũkwendaga kũingĩra ndakũingĩra, na ũrĩa wĩ thĩinĩ nĩ toguo twĩ haha thĩinĩ, andũ arĩa me thĩinĩ magũkaya, na arĩa me nja matikũingĩra, tondũ mũrango nĩ mũhinge. Rĩu magoti nĩguo marutaga wĩra, koguo ithuĩ twĩ thĩinĩ nĩ gũkaya tũrakaya, na arĩa me nja matingĩka atĩa? Matingĩingĩra. Haya, gwathiĩ ũguo gũthiĩ atĩa? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, economy nĩndona mwandĩkĩte harĩa, nĩ gũcoka thutha, tondũ andũ arĩa mangĩrĩha magoti rĩ, tondũ gũbatiĩ mũrango ũhingũrwo, na kũhingũrwo kwaguo nĩ kũhũthe. Kwahũtha, andũ aingĩ rĩ maingĩre biacara-inĩ. Maingĩra marĩ aingĩ rĩ, koguo tũkũrĩha magoti tũrĩ aingĩ. No rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ, aya me thĩinĩ rĩ nĩ ahingĩre, na nĩo mamũrĩhĩtwo rĩu, na nĩkĩo nĩo mararĩha, na arĩa me nja mangĩingĩra matũteithie kũrĩha rĩ, matirahota kũingĩra. Aha, bwana Mwai, nĩ ũkoragwo na arĩmi mũno. Nĩguo. Na nĩ tũkoretwo tũkĩigua rĩtana rĩkoretwo kuo rĩa ũhoro wĩgiĩ value addition, na nĩ ĩteithagĩrĩria, no nyende kũmenya nĩ ĩteithagĩrĩria mũrĩmi gũkorwo hihi agĩikia mbeca nyingaingĩ mũhuko gũkĩringithanio na rĩrĩa agetha na agatwara thoko? Thengiũ mũno nĩ kĩũria kĩu. Harĩ mũrĩmi ũrĩa ũngĩtua gũ consider gwĩka value addition, na bwana Titus nĩ agwetire kaũndũ ga bata mũno. Augire atĩrĩrĩ, agĩtua kũũrio endie nyama ya gũcina kana ĩno ĩ raw, kaba endie ĩno ĩtekĩte ũndũ ona ũrĩkũ. Ona ona ũmwe. Ũmwe. No ũngĩtua kũrora in terms of returns, ĩrĩa ĩkĩtwo value addition nĩyo ĩna macokio maingĩ. No ningĩ rĩrĩ, no athuri aya erĩ, James na Titus, nĩ maiga ũndũ wa bata. Ndũthiĩ kwĩra mũgũri ũyũ ũrĩa atĩrĩrĩ, tondũ rĩu ndagũcinĩra nyama yaku rĩ, nĩ nguongera 300 ĩ, nyama ĩno mĩgũre 1000. Ndũkũmwĩra ũguo, tondũ rĩu nĩ either akwĩre ekũgua nyama nini kana atigane nayo biũ. Koguo nĩ tũkũgeria arĩmi, kĩrĩa marageria gwĩka thaa ici nĩ atĩ, angĩkorwo reke njuge rĩu kĩndũ ta arĩmi a iria, rĩmwe nĩ ũgũkora andũ nĩ mekũnyitana hamwe, mathondeke ga cooperative kao kanini, na nĩkĩo thaa ici ũrakora hena tũyogati tũingĩ, different names and brands, eh? Na marageria gwĩka atĩa? Tondũ irio rĩrĩa rita ĩrĩa ĩmwe rĩ, angĩkorwo rĩuma ciringi 50 kana ciringi 60 rĩ, ũkũhũthĩra nuthu rita ĩyo, wendie yogati ciringi 100. Koguo weka value addition, nĩkĩ kĩratuonia hau? Value addition ĩratũma thogora wa the same same commodity ĩkambatĩra. Na actually a very funny thing nĩ ko atĩ iria rĩa mara rĩkoragwo rĩrĩa more expensive gũkĩra iria rĩ actually fresh, eh? And always nĩ ũkũrigwo atĩrĩrĩ, iria na rĩrĩ thũku rĩ, rĩakiuma goro nĩkĩ? But nĩ tondũ he kaũndũ extra gekwo. No harĩ mũrĩmi ũrĩa rĩ, again, nĩguo wĩke value addition ĩno, nĩ another investment that you need to also start doing. Angĩkorwo nĩ ta nĩ ndĩrarikana, ngwĩciria kahinda keho kahĩtũku, arĩmi a waru mwena wa Nyandarua nĩ me ndiũĩ kana nĩ kĩganda matwaragĩrwo matwarage waru kũu, na tũtiũĩ kĩa harĩa kĩganda. Hakinyĩte so far. Ndiũĩ kana no matwaraga kana no, tondũ thikũ ici nĩ ũraingĩra ona online ũgakora nĩ mara advertise online. What does that tell you? It's either kĩganda kĩrĩa gĩtiahotire gũ sustain that period, cause again no twĩtĩkĩranie atĩrĩrĩ, the intention nĩ njega, value addition nĩ njega, tũtingĩrega. No rĩu rĩ, at what expense? Nĩ ĩgũteithia mũrĩmi ũyũ gũcoka o harĩa mũico atĩ eka mathabu 1 plus 1, nĩ ekuona nĩma nĩ atigia kĩndũ, kana ekuona kaba atigane na gũtinda nĩ athiĩ mũgũnda aikare na tĩri wake, o kĩrĩa agetha atware ũrĩa kĩhana, nĩkĩ ekuona kĩrĩ kĩegega. No rĩu na ithuĩ tũrĩ ground, nĩ ithuĩ rĩu tũroka tũkageria kũmatara, anjĩrĩrie o kahora, in small scale. Angĩkorwo nĩ ta nĩ ũrĩmi wa ngũkũ rĩ, geria rĩu gũpaki tũmatumbĩ twaku, twendie na tray nini, nĩwona i? Kana angĩkorwo nĩ broiler rĩ, wathĩnja nyama ciaku rĩ, no ũgerie ũhingũre handũ extra ũkendia ciĩ pieces. But again, no ngũcoka o harĩa tũroiga atĩrĩrĩ, it is an extra investment, na harĩa mũrĩmi nĩ ambire andentwo, tondũ reke ndinie ũhoro ũyũ njuge atĩrĩrĩ, kahinda keo tuge ta 2013 rĩ, nĩ ndona harĩa nĩ hekwandĩkĩtwo atĩ biacara nĩ ciacangire 10.2% in the growth of the economy. Thaa ici rĩ, 2025 nĩ 7.2. That is a reduction. Nĩwona? No rĩu rĩ, ngũkũ angĩkorwo cirarĩaga ngũnia ikũmi na ĩmwe nĩguo ũke ũci harvest rĩ, ũmenye ngũkũ ya 2013 ti atĩ nĩ ĩcenjetie noyo, no rĩu bei ya ngũnia ĩrĩa ĩmwe thaa ici nĩ yambatĩire. Rĩu nĩ atĩa kũrekwo? Ũgakora rĩu harĩa thoko-inĩ nĩho rĩu na nĩguo Mr James aiga atĩ ndagĩka ya mũico mũndũ ũraringwo nyundo nĩ niĩ mũrĩi wa nyama ĩyo ndagĩka ya mũico, tondũ bei ĩyo no niĩ ĩrĩka atĩa? No niĩ Ĩracokerera. ĩracokerera. Yes. Ngageria gwĩciria Mũrĩmi rĩ, nĩkĩ abatiĩ gwĩka, tondũ angĩkorwo maũndũ mothe marathiũrũrũka o mũhuko-inĩ wake, nĩ egũkorwo agĩtigĩria kĩndũ? In fact, nĩ makoretwo magĩtigĩria kĩndũ ũrĩmi-inĩ wao? Hakwĩtigia kĩndũ no maratigia, no rĩu ti kĩrĩa matigagia mbere-inĩ. Rĩu kĩndũ ingĩtua kuga na lugha ya gĩthũngũ nĩ atĩ nĩ mascalĩte down, tondũ tuge angĩkorwo ta mũciĩ gwaku mwarĩaga matumbĩ tire 2 mweri ũmwe rĩ, thaa ici mũkũrĩa tire 1. Nĩkĩ? Nĩ tondũ bei ya tire o ĩyo rĩ, no ĩrĩa matumbĩ no marĩa 30, no marĩa 30, no rĩu bei yacio nĩ ĩcenjetie. Rĩu harĩ mũrĩmi rĩ, kĩndũ tũrageria kũmatara nĩ atĩrĩrĩ, nĩguo ma reduce cost, tondũ rĩu kahinda keho ndũĩ tene nĩ njũĩ arĩmi nĩ maceragĩrwo nĩ aya metagwo agricultural officers. Ndikĩũĩ kana no magĩkoragwo kuo, nĩ tũgũkĩrwo nĩ aya angĩ tũkĩ nao gũkũ kana no magĩceraga kũu rĩ, kwanza ta Mr Titus, tondũ nĩ akĩgũraga nyama rĩ. No ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa gĩatũmire nginya arĩmi ũgakora nĩ mara incur cost nyingĩ nĩ atĩ matira involve nginya mandagĩtarĩ ũrĩmi-inĩ wake, tondũ nĩ ekuona maybe ndagĩtarĩ nĩ egũkorwo e more expensive. No in reality, na noguo no nyende nginya gũtara ta arĩmi, ndagĩtarĩ okĩte hakuhĩ nawe nĩ egũgũteithia kũnyihia cost ĩyo yaku, tondũ nĩ egũgũteithia kũrora mĩrimũ harĩa ĩngĩingĩrĩra, ĩtagwo biosecurity. No tũgerie tũrore maũndũ ma biosecurity, atĩ mũrimũ kamũira ũkĩte rĩ, nĩ tũkũhota gwĩka atĩa gwĩthema mũrimũ ũcio. Koguo nginya harĩa ha gũtimbu kana kũhonia tũtigakinya ho. No na maũndũ ta macio nĩ marateithia, rĩu nĩmo megũteithia mũrĩmi ahote gũtigia kĩndũ mũhuko-inĩ wake, tondũ rĩu ndekũhũthĩra mbeca nyingĩ ha harĩa ha kũgũra ndawa cia gwĩka atĩa, cia kũhonia. Na rĩu maũndũ ta macio mangĩ twakiuga ma value addition, of which nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmarĩrĩria. Yes. Bwana Macharia, harĩ kĩũria kĩrorio haha, na kũrĩ mũndũ ũroria kana nĩ wathĩ tu gũkorwo ũkĩ-invest kana ũkĩigithia na mũgũnda, makĩria mũno tũkĩrora atĩ andũ aingĩ, rĩngĩ mũndũ ũyũ aragũra mũgũnda nĩgetha ũhana ta kĩndũ gĩa kũigithia nĩ tondũ wa rũciũ, no ũgakora rĩngĩ harĩa aigithia rĩ, nĩ gwekururia mũno gũgĩgatuĩka atĩ nĩ ekuona baida rĩngĩ. Akoria atĩrĩrĩ, nĩ kũgũra mũgũnda rĩ, nĩ njĩra njega ya gũkorwo akĩigithia? Okay, kĩu nĩ kĩũria kĩega na nĩ ngũgĩgĩcokia. Niĩ ngoretwo ndĩ real estate-inĩ makĩria ya mĩaka 10, na mũno niĩ ngoretwo ngĩ interact na andũ me biacara-inĩ, mũndũ endagia nyama, mũndũ endagia mbaũ, hardware, na o ũguo tũrauga, onokorwo nĩ kũritũ rĩ, he kanyamũ karĩa angĩ scale rĩ, angĩgeria anyihie expense yake rĩ, harĩa mũico no arĩona kanyamũ. Ũmenye kanyamũ gaka kũringana na ũrĩa gũikaria wa mbũi rĩ, ndacokia biacara-inĩ amĩandandũre. Na nĩho ndĩraingĩrĩra niĩ nga advise mũndũ wa biacara, tondũ rĩngĩ ndacokia harĩa anenanehie biacara rĩ, tondũ thaa ici ũrĩa ingiuga mũno amĩntainire biacara ũguo rĩ, nĩ ũrona kabaida ka 10,000, ũnyitĩrĩre o hau. Ngamwĩra kanyamũ gaka arona rĩ, ũkanie ngũne kamũgũnda. Nĩkĩ kĩratũma ngwĩre we ũke ngũne kamũgũnda? Tondũ nona mwena ũrĩa ti kwega gũcokia biacara-inĩ, kamũgũnda gaka ndĩ sure ta tuonaga ti kuongerera, tuge kamũgũnda gakwa ndĩ 500,000 rĩ, ta tuonaga ti kuongerera ona goke 700,000, rĩngĩ ũkongerera tu 50,000. Na nĩkĩo warora biacara-inĩ rĩ, mwena ũrĩa safe tu ũngĩigĩra mbeca ciaku, ona tiga ũkona baida, ona heria ũhoro wa baida, ũgacioya o ũrĩa irĩ nĩ ũngĩigĩrĩra mũgũnda-inĩ, tondũ no igua wacokia mwena ũrĩa possibility ya gũthiĩ thĩ. Ya gũthiĩ thĩ, ona tiga gũthiĩ thĩ, werora gĩkomba ũrĩa gwaikara, ta njĩra mũndũ ũrongerere stoko nona. Nĩkĩo ndĩra andũ a biacara mũno, ũngĩhota tu ũmĩtĩrĩre oha na still ndũkahinge biacara onokorwo nĩ kũritũ, ndũgathi point ya mũico atĩ nĩ wahinga biũ. Make sure kĩrĩa wanyihanyihia nĩ mwena wa kũruta. Angĩkorwo ũrarĩ na rent ũrarĩhaga 100,000, ngeria ũrĩa ũngĩnyihia rent ĩrĩa ĩ kaba nyũmba ĩyo ũgayanie maita merĩ, ũkarĩha 50,000. Na still nginya andũ a wĩra, kũrĩ andũ maranyihia nginya cost ya andũ a wĩra. Angĩkorwo ũramarĩhaga 20,000 rĩ, no mere kũringana na ũrĩa ũikarĩte rĩ, nĩ ũkũmarĩha 15,000. Koguo nĩ kuga kanyamũ karĩa ũkuona rĩ, harĩa hatigarĩire tu ũngĩigithia ciringi ĩyo wahota gũsave na ũkahota kũmĩoya ĩhana o ũguo, hatirĩ handũ hangĩ. No ũkire niĩ gwa Top Care Macharia ngone ka froti karĩa, na nĩko ngũtarĩirie nĩ njĩkĩrire thaĩrĩra nyingĩ mũno, tondũ niĩ harĩa ũrĩa kũhana rĩ, nĩ ngũkwĩra rĩhaga 10,000 o mweri, rĩhaga 20,000 o mweri. Ũmenye tũgĩthiĩ mwena ũngĩ rĩ, Kwĩna andũ aingĩ me biacara-inĩ na nĩ renti mararĩha gwa gũikara kwao. Koguo mũndũ ena renti ya biacara na nĩ ararĩha kũrĩa araikara. Haya, mũndũ ũrĩa ena twana ndaikara nyũmba one bedroom. Koguo na ciana no ciraneneha. Koguo ũkora atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ atindĩkwo rĩu e three bedroom-inĩ, nyũmba ararĩha 50,000. Ngamwĩra atĩrĩrĩ, we ũka na 50,000 kĩkĩa gĩkĩ niĩ ndĩrendia ona aka nĩkĩo nguga ndĩna thaĩrĩra nyingĩ njĩkĩrĩte niĩ ndĩ ta mwendia wa mũgũnda. Ngamwĩra he ka deposit kauma nako ĩ ingĩra kĩa gĩkĩ ona ndũrĩkĩtie kũndĩha. Wake kanyũmba ona kahũthũ wĩikarage hau mũthia ũgatigwo na mburoti ĩrĩkũ ĩrĩa. Nĩ ngatho mũno. Ũguo nĩguo tũratwarithia na mbere ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda ngũtware mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Mũcoki na nĩgetha agĩkorwo agĩtũtwarithĩria na mbere ndereti itũ. Mũcoki. Thengio no Wambui na ithuĩ tũtindatindĩke tũtanamba gũikĩrĩ nĩgetha tũkũmenyithie marĩa tũrathiĩ na mbere na gũkũharĩrĩria. Bwana Njaũ, ngwendaga ũtũtarĩrie harĩ mathandũkũ nyonaga andũ a nyama makuĩte. Mathandũkũ macio nyonaga mahanaine mothe, makoragwo na rangi mwerũ na mũcorori wĩho mũtune. No nĩ harĩ namba ikoragwo ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa nyama ĩyo. Ciugaga atĩa na iteithagĩrĩria na kĩ harĩ transport ya nyama kana ũkui wa nyama? Thengio mũno. Ithandũkũ rĩa nyama he ũrĩa rĩngĩ gũkorwo rĩgĩthondekwo nĩ ũndũ wa hygiene. Kuma hau o ũguo wauga mũkuru ndwage gwĩkĩragwo mũtune, he namba mũndũ aheagwo na o ithandũkũ rĩ namba very unique ĩtarĩ hanine na ĩrĩa ĩngĩ. Kaũndũ kau nĩ gateithagia nĩgetha tũkorwo mũndũ wothe ũrĩa wauma na nyama gĩthĩnjĩro hatirĩ handũ hangĩ arĩthiĩ agere oe nyama. Koguo namba ĩno ĩ haha no ĩrĩkorwo na iratathi rĩngĩ tũcokaga tũkarĩhĩra kũrĩa rĩtagwo COT, Certificate of Transport. Nĩ kuonania kuma gĩthĩnjĩro hana nawe certificate ĩno na namba ĩno ciĩ haha karatathi-inĩ. Koguo no ũngĩcemania na meat inspector handũ akũrũgamia nĩ ekũrora na iratathi rĩu nĩ rĩandĩkagwo kiro cia nyama. Koguo ngorwo wakua kiro 300, ongorwo wakua kiro 80, ongorwo wakua kiro 30, nĩ rĩandĩkĩtwo namba ya ithandũkũ na rĩkandĩkwo wakua kiro cigana na watwara kũ. Ũngĩcemania na ithandũkũ rĩu rĩandĩkĩtwo rĩathiĩ Thĩka, ũcoke ũcemanie narĩo Kĩrĩnyaga, rĩu hau no mũhaka hakorwo na kĩũria. Na thikũ ici mũno mũno watho nĩ ũregerete tondũ nĩ kũgĩte na loophole nyingĩ mũno. Na ũgakorwo na ithuĩ rĩmwe biacara-inĩ rĩ no tũrakorwo tũgĩikarĩrwo nĩ maũndũ mamwe. Ũgakorwo rĩu mathandũkũ matiheagwo namba icio ta ũrĩa maheagwo tene. Koguo ũrĩa ũraigua andũ makĩaria ũhoro wa rĩngĩ ũici wa nyama kana rĩngĩ gũthĩnja nyama citagĩrĩire kana rĩngĩ gũthamia nyama gũtwara hana, ũgakorwo ũndũ ũcio nĩ ũrekĩka raithi mũno tondũ mathandũkũ mau matirĩ na namba ĩyo. Okay. Na koguo nyama ndĩagĩrĩire gũkuo buti-inĩ ya ngari. Nyama ndĩngĩ. Kau nĩ kaũndũ kamwe rĩrĩ twendaga mũno gũkorwo tiga nĩ harĩa rĩngĩ mũrĩmi na mũhũri wa biacara matarĩ mahota kũnyitana wega. Nĩ kaũndũ kamwe twendaga mũno gakorwo gagĩkĩka atĩ nyama nĩ ĩgere njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tondũ andũ aya ũrona mekĩrĩte nyama buti rĩ, nyama ĩyo yumire kũ na yathĩnjwo na hygiene ĩhana atĩa, ningĩ nĩ yakĩ ĩ tondũ nyama ĩkũrutwo ngothi rĩ, mũndũ ũtoĩ ũhoro wa nyama ndemenya nĩ kĩ kĩu. Rĩu koguo rĩ nĩ twendaga mũno mũno tũkorwo na mĩtaratara ĩyo tondũ ta rĩu niĩ thĩnjagĩra kũrĩa Kabati gĩthĩnjĩro gĩtagwo Top Meat na tũrĩ ona neighbor yakwa wĩ hau wĩtagwo Mr Wakeng'a. Rĩu koguo rĩ nĩ tũgeragia mũno gũkorwo tũkĩnyitanĩra kũrehe ũigĩrĩrĩki wa ũthĩnji na ũigĩrĩrĩki wa handling ya nyama nĩgetha we ũgĩũka kũrĩa kanyama rĩ ndũgakore kĩndũ yani kĩnyitĩtwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Good. Asante sana. Thengi mũno. Tũkwamba tũikĩrie tũkũmenyithie mamwe ma marĩa tũrathiĩ na mbere na gũkũharĩria marĩa megũkinyĩra ona ciahanda thaa 7 cia mĩaraho na twacokereria tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno. Kai, kai, nĩ thengio nĩ kũhe mũthuri mwega na kũndua rũbaru rwake nĩgetha rĩu tũramatage indo iria ciothe ũgũtũhe. Tarora ũyũ rĩu nĩ mũgũnda wa Edeni. Ũyũ ti mũgũnda wa Edeni, ũyũ nĩ mũgũnda wa Fahari Homes na gũkũ gwĩtagwo Juja Farm. Ambugi, rĩu nĩ mwakinya kũrĩa kuo. Oguo mũraiguĩte nĩ muona nĩguo kũhuana. Maĩ na thitima nĩ muona ciekuo. Nacio beacon ciĩkĩrĩtwo wega ironania okĩa okĩa okĩa. Nayo barabara ya rami ĩno ĩrakwo ĩkũgerwo haha hakuhĩ na mũgũnda. Na mburoti ici ciina ready title deed. Thogora nĩ kuma 499. Wakorwo na kĩũria ũka tũgũcokerie ũkĩonaga. Tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Wema marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Aden Duale kuga waki wa ceceni ya Ebola Laikipia nĩ ũrũgamĩtio. Rigathĩ Gachagua gũcokia cira riko agĩtetia itua rĩa igoti inene rĩgiĩ kũhagũrwo gwake. Ningependa kuwaomba kwa heshima kuu ya kwamba maandamano haiwezi saidia. Na mbunge amwe Kiambu na gavana wa Narok kwĩra mũingĩ ndũkanathiĩ mĩrũrũngano Aramithi. Na rĩu no wĩgwatĩre rwĩmbo rwa nĩ kwanĩrĩra ndakwanĩrĩire rũtuĩke rũgambi rwa thimũ yaku. Ũkũhihinya star 812 star 789 hash. Ririkana Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Wihoka matimwĩkĩte ũndũ mũru. We ndũnjĩrĩrania hana atĩa? We woka nginya gũkũ nĩguo ũthondeke. Niĩ ndĩna wĩtĩkio nĩ ũkũnduta gũkũ ndagĩtarĩ. Ndĩranyita marakara maku. Ngai noyo ngĩmenya nũ ũrehete thĩna ũyũ wothe. We nũ ũkwĩrire atĩ Rani ndaroneka? Twacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra tũgĩthiĩ na mbere na gũthũrima ndereti ĩgiĩ ũhũthũ na ũritũ wa gũtabania wonjoria gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Bwana Kamwere, harĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio kwa ihinda we na nginya onjoria na igiria gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo makĩhutia ũhoro ũcio, na ndereti ũyũ yũkaga mũno rĩrĩa kwĩna finance bill na nginya rĩrĩa budget irathomwo, ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa ataramu njiguaga magĩta tax policy, atĩ magoti thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya maikara magĩcenjagia ihinda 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 ihinda, na macenjagia rungu rwa national government na nginya county government, ũndũ ũrĩa ũhĩngĩcaga wonjoria na gĩkĩro kĩnene. Nĩ ta mũndũ agũkomborithĩtie mũgũnda ũmũthĩ ĩka ĩmwe, next week agokĩra akauga ĩhĩ ndĩrabatara gacunjĩ ka mũgũnda ũyũ, ningĩ after 2 weeks agoka agakwĩra rĩrĩ rĩngĩ ona ndũramenya ũkũhanda kĩ. Ũndũ ũcio nĩ kĩ tũngĩka nĩgetha tũkorwo tũkĩrũmbũyania naguo, ũndũ thirikari ĩyo ĩkũhota gũkorwo ĩkĩũngania magoti nĩgetha ĩgĩtabania maũndũ mothiĩ wa na mbere, no ningĩ mwonjoria ndakahatĩrĩrĩke mũno. Ũndũ ũrĩa thirikari ĩbataire gũkorwo ĩgĩka na nĩ ũndũ ĩkoragwo ĩkiuga nĩ ĩgwĩka nĩ gũkorwo no ũhote gũ predict magoti ũrĩa magakorwo mahana thutha wa mwaka ũmwe, mĩaka 2 kana mĩaka 5, na nĩ makoragwo na riboti mathondekaga ciĩtagwo medium tax policy ikaraga ta mĩaka 5. No nĩ tũrona thirikari itirũmagĩrĩra policy icio, tondũ nĩ gũkora atĩrĩrĩ mawatho marĩa mararehe rĩ rĩmwe matikoragwo mathugundĩtwo wega, koguo watho nĩ ũgũka no wathiĩ kũrutithio wĩra rĩ ũkoneka kũrĩ na loophole. Rĩu loophole ici magoka gũ correct rĩ magacenjia rĩngĩ, koguo ũgakora mawatho mamwe magĩcenjio rĩ maticenjagio nĩ ũndũ wa bũrũri, macenjagio nĩ ũndũ wa sector fulani kana andũ fulani. Koguo kauga atĩrĩrĩ kũrĩ andũ marathondeka mbeca mũno tuge ta ũrĩa kũrarehirwo igoti rĩa andũ arĩa maheanaga kandi bengi, gũkoneka kambuni ici nĩ cia nja no nĩ irathondeka mbeca nyingĩ mũno na itirarĩha igoti Kenya, tũgekĩra igoti, no twekĩra igoti rĩu rĩ andũ acio no mauge rĩngĩ nĩ makũra, no tũtirarora ũndũ ũcio ũgũkorwo na impact ĩrĩkũ harĩ mwananchi. Koguo twĩkaga ũndũ nĩguo tuge andũ aya tũrenda kũmathitũra, tũrenda kũmeheria, no tũtikorwo tũgĩthugunda ũndũ ũyũ tweka rĩ ũgũcenjia maũndũ mĩena na ĩrĩkũ na ĩrĩkũ. Ũgakora rĩu ta tuge rĩrĩa tugaga nĩ twacenjia indo kuma zero rated to exempt harĩ irio cia ng'ombe kana irio cia mahiũ, ũkarigwo atĩrĩrĩ andũ aya matirahota kũmenya atĩrĩrĩ cost rĩ ya mũtũrĩre rĩ ĩkuongerereka na kĩwango kĩrĩkũ. No marenda kuga atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ marathiĩ gwĩtia refund cia tax, andũ aya mathondekaga irio cia mahiũ tũtirenda matwĩtagie refund. Koguo meka ũguo rĩ, no matiramenya atĩrĩ, yes, nĩ twagitĩra kambuni, nĩ twanyita kambuni ici rĩngĩ ta 100, no nĩ twa affect andũ mirioni 20. Hau nĩho thirikari ĩtakoragwo ĩkĩhota gũthiũrũrũka kũrora maũndũ mao 360, gĩthiũrũrĩ gĩothe ĩroraga o handũ hamwe. Na nĩ push ĩkoretwo ĩrĩ ho na ĩgũthiĩ na mbere kuga atĩrĩrĩ, nĩguo mũndũ ahote kũigithia bũrũri-inĩ rĩ, no tũkorwo na predictable taxes, tondũ ũkore biacara nyingĩ kĩrĩa irato itũmaga biacara nyingĩ igwe mũno rĩ, ti kwaga customer. Biacara ndĩgũaga nĩ kwaga customer, ĩgũaga nĩ mbeca gũthira. No nĩ kĩĩ gĩtũmaga mbeca ici ithire? Tondũ ndabangĩte ndĩrĩhaga magoti 5, no ndanjia biacara rĩ, magoti magoka 8. Koguo mbeca iria ndarĩ nacio nĩguo hote kũgũra stock rĩ, nĩ ciathira. No ti customer ũrorĩte, nĩ mbeca ciakwa ciathira. No ciathira nĩ ũndũ wa magoti maya marehwo nĩ county, national government, marĩa itaregeraga, itaregĩrĩire atĩ nĩ magoka mangore. Bwana Njaũ, ũmũthĩ nĩ magoti maigana ũrarĩha ũkĩringithania na rĩrĩa wanjĩrĩirie mĩaka 8 mĩhĩtũku? Magoti mo nĩ mongerereku na njĩra nene, tondũ mĩaka ya hau kabere wekoraga ũrarĩha o KRA peke yake, na nĩ ũiguire ndagweta ũhoro wa tourism fund na ndagweta ma license macio mangĩ mothe. No niĩ he handũ ndĩracokerera ngauga thirikari ona ĩkĩrehaga mawatho maya mothe, hena bunge ĩno ya 13th parliament, nĩyo ĩkocete maũndũ maya mothe. In fact, rĩu tũrathiĩ kũmĩ brand tũmĩte the old parliament. Old nĩ kuga nĩ ndundu, tondũ kĩrĩa bunge ĩno ĩkĩte no kũrehera Wanjikũ mathĩna na kwenda mũno mũno gũkama Wanjikũ, no hakũmĩteithia. Ta rĩu ũngĩrora parliament iria cikoretwo hau mbere, bunge iria ikoretwo hau mbere, nĩ kũrĩ arĩa madiscussire makĩrehe constitution ya Kenya ya 2010, nĩ kũrĩ arĩa madiscussire magĩikara thĩ makĩona nĩ wega marehe ũhoro wa BBI ĩgũkĩgeria kũ bridge maũndũ nĩgetha marore wagĩrĩru wa maũndũ. No ĩno ĩfocusĩte tu gũkama Wanjikũ atigĩrĩre nĩ athira. Thank you mũno. Kwa ihinda rĩrĩ tũgũte gũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha. Mwandĩki wa mohoro kuma gĩcigo kĩu Francis Mande nĩ handĩte o wega akĩaranĩria na onjoria gĩcigo-inĩ kĩu. Tũthikĩrĩrie uga wao, tũcoke tũcokererie mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio. Thengio na ngatho nyingĩ, nĩ ndĩrakũnyita na njĩra njega ndĩ gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ĩno ya Mombatha, na kũrĩa tũragĩtwarithia ndereti ya uge mũthenya wa ũmũthĩ. Na kwa ihinda rĩrĩ nĩ atĩ ndũgamĩte thĩinĩ wa thoko ya Kongoya, na kũrĩa tũgũgĩkorwo tũkĩaranĩria na onjoria thĩinĩ wa thoko ĩno nĩgetha magĩtwĩre rĩera rĩa wonjoria rĩhana atĩa, na kana hihi nĩ marakĩona kanyamũ ga gũkũigithia thĩinĩ wa biacara ciao, kana nĩ marakĩhonokia kanyamũ mangĩigithia. Amarĩtwa njĩtagwo Ronald, kuma Kongoya, Mombatha. Wonjoria wa mwena ũyũ wa haha thoko ya Kongoya, haha mbere haha right, tondũ hena thoko ya kũrĩa thĩinĩ na hena haha ya mbere, maũndũ wa mbere makoretwo me maritũ mũno, tondũ tũtikoretwo tũkĩruta wĩra wega ta hau kabere. Hau kabere nĩtwahotaga kũruta wĩra, nĩtwahotaga kuona o kanyamũ, no thaa ici rĩ, maũndũ makoretwo me maritũ mũno mwena wa biacara. Biacara itirauma ona kanyamũ, na rĩu twetereire thirikari ndĩrathondeka, matirenda kũtũrekereria twake ibanda tuone kana rĩrĩ no tuone ona ithuĩ no tũgĩe kanyamũ. Ĩ hau kabere no njuge it was better makĩria. Thaa ici nĩ twagĩaga kanyamũ, nĩ twonaga kabaida, no thaa ici biacara ciĩ thĩ mũno. Kwa majina mimi naitwa David Kinyanjui, niko hapa eneo la Kongoya, Mombasa hapa Lights. Biashara iko chini sana, ukiangalia watu vile wako, biashara imeenda chini sana. Imeaffect tangu mafuta yepande, biashara imeaffectiwa sana. Kila mtu sahii analia na biashara, kwa sababu ukiangalia watu wanakuja biashara, wanaenda nyumbani bila pesa. Wengine wazazi wanalea, familia zao zinateseka kwa sababu hakuna pesa kabisa. Sasa tunaomba president wetu Ruto waangalie hii mambo. Hakuna kitu cha kuwekeza hapa, ile pesa unapata ni ya kula tu na matumizi kidogo. Miaka hapo nyuma biashara ilikuwa nzuri kidogo, tulikuwa tunaona manufaa kidogo, watu wanaendelea vizuri. Ukiangalia wengi wako hapa ni wamama. Wamama wanalia hapa sasa, ukiwaangalia wamama ndio wengi wapo kwa biashara. Na wale wamama ukiwaangalia wako na familia, na wengine wao ni wamama single na wanateseka sana, wana pesa ya kulia familia kuna. Kwa marĩtwa njĩtagwo Ashford Ngĩmathi, nĩ ndĩ mũruti wa biacara thoko ya Arlight Kongoya. Nyendagia iratũ cia cukuru na kaingĩ nĩ nyendagia nginya iratũ cia ciana, lakini thaa ici biacara ĩ down mũno, yaani biacara ndĩranora yahanaga tene. No ũndũ niĩ thoko-inĩ nĩ ndaingĩrire mwaka wa 2009 na ũrĩa biacara yahanaga tene rĩ tiguo yahana thaa ici. Ona andũ aingĩ nĩ maingĩte, ona ũngĩrora mwena ta ũyũ ũngĩ wa mwena ũyũ ũngĩ wa biacara andũ nĩ mainũkire, nĩ mathamire, biacara nĩ ciathũkire mũno. Na ũrona ona arĩa me biacara-inĩ thaa ici no marũni mararuta namo wĩra, na wageria gũthiĩ kuoya rũni rĩ magakuima rũni no ndũrĩ na biacara marauga ciĩ thĩ, ndũngĩhota kũrĩha rũni ĩyo. Aca gũtirĩ kĩndũ ũngĩhota gũciĩrutania rĩu rĩ anjikaraga Kĩembeni, fare wa gũthiĩ Kĩembeni na gũcoka fare nĩ 150 160, tũkoragwo twĩ andũ erĩ kũinũka na gũcoka hakuhĩ fare nĩ 300. Rĩu wendie kĩratũ ta kĩmwe rĩ ndũĩ wĩra-inĩ, no nginya wenderie hakuhĩ pair 2 kana 3. Thaa ici hatirĩ wĩra kabisa. Ona andũ arĩa me thaa ici angĩ nĩ morire, angĩ nĩ moire rũni makĩũra na rũni, angĩ wamũcainĩra rũni mũndũ akaremwo nĩ kũrĩha wĩra akainga akainũka. Thengio na ngũgĩciria nĩ wakĩiguĩra ũrĩa marakiuga atĩ kwa kahinda gaka maũndũ nĩ maritũ, na magakiuga wonjoria ti ta mĩaka ya na hau thutha, no magakiuga maragĩtanya atĩ maũndũ nĩ megũkorwo makĩagĩrĩra, makiuga kwa ihinda rĩrĩ matigarakorwo makĩhonokia kanyamũ. Ngũcokia mwaro na kũrĩ studio andũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nĩ ngatho mũno Madi, na tondũ narĩo ithaa rĩtũteng'eretie gũtũteng'eria, ndĩrenda kwambĩrĩria nawe Mwai, hihi ũkorwo ũgĩtũtarĩria nĩ maũndũ ta marĩkũ ũrona mangĩkwo gũtigĩrĩra atĩ mũrĩmi nĩ akorwo akĩagĩrithĩrio wĩra ũrĩa araruta na nĩ akorwo akĩona maciaro ma wĩra wake. Maũndũ marĩa tũkĩrĩkĩrĩria ingĩtua kuga mũrĩmi angĩtua gwĩkĩrĩrwo kana onake kwĩrorera mwena wake, nĩ maũndũ ma o toguo twĩrirwo ũhoro wa kũnyihia the expenses. Geria kũrora ũrĩa ũngĩnyihia wastage ũrĩmi-inĩ waku. Na hau nĩho rĩu njugire atĩrĩrĩ, solution number 1, amba involve mtaalamu ũrĩmi-inĩ waku. Tondũ rĩu mtaalamu nake nĩegũka nĩegũhota gũgũtara, tondũ we nĩathiĩte gathabarĩ kau na arĩmi angĩ mbere-inĩ. Nĩahota gũkwĩra atĩrĩrĩ, wagera gacĩra gaka rĩ, tũkũhũthĩra ngũnia 3 cia fertilizer. No twageria njĩra ĩno ĩngĩ tũkũhũthĩra ngũnia 2. Hau nĩ twa save ngũnia nĩ bei ya ngũnia ĩngĩ ĩmwe. Icio nĩ mbeca ciacoka mwena waku. Na hau nĩho nginya mũrĩmi akũhota nginya kuona njĩra ya gwĩka atĩ ya kũigithia mwena ũrĩa ũngĩ, tondũ hena mũrata wakwa wĩna Agrovet harĩa Kiambu, aranjĩraga atĩrĩrĩ, tondũ ũrĩa biacara ĩhana rĩ, areciria kũrũgamia mwanake ũmwe wĩra nĩguo ahote kũ save cost. Na rĩu hau nĩho tũramenya nginya agriculture nĩ ĩrahota nginya kũ provide sources of employment. Koguo harĩ mũrĩmi, harĩ mũndũ ũrĩa wĩ sector-inĩ ĩno ya agriculture, I think number 1 solution hakwa ta mtaalamu nĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ, etha mtaalamu mũikare nake thĩ agũtare kamũira wanjĩtie ũrĩmi ũyũ rĩ, nĩ njĩra ĩrĩkũ njega mũgũbuata nake nĩguo ũkinye harĩa mũico wone gaciringi gaku nĩ gacoka, no ndũna dent mũhuko waku. Ĩni hau nĩho niĩ ingĩamba kuga atĩ nĩ involve mtaalamu mũno. Tondũ njĩĩ tũtigũcoka harĩ we rĩ, ciugo cia mũthia tũkĩrĩkia. Ciugo cia mũthia niĩ nguga atĩrĩrĩ, ũrĩmi ũngĩtua gwathimũra bũrũri wothe nĩ wagĩa homa, na tũtangĩhota gwĩkĩra policies iria cirahota gũteithĩrĩria mũrĩmi ũyũ kana ithuĩ arĩa twĩ field-inĩ kũhota kũrĩithia nginya bũrũri ũyũ witũ wega, tondũ bũrũri wĩ mũhũtu andũ megũikara marĩ arakaru, na tũgũikara twĩ haro-inĩ hĩndĩ ciothe, na tũtikanakũra, na ndũkanaigua andũ makenete ona hanini. Nĩ twambe tũhote kũrora sector ĩno ya ũrĩmi nĩguo tũingĩre ũhoro-inĩ ũyũ ũngĩ, tondũ rĩu twahũna twĩna hinya wa gwĩka maũndũ maya mangĩ. Yes. Bwana Macharia, ngĩũka kũrĩ we, mũthenya wa kana nĩ gũtanyĩtwo mĩrũrũngano, na nĩ tuonete mĩrũrũngano mĩingĩ ĩkĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ, no nyende hihi gũkorwo wĩ ta mwonjoria rĩ, ũkorwo ũkĩgweta tu o kaũndũ makĩria mũno kegiĩ hĩndĩ ĩrĩa mĩrũrũngano ĩno yakorwo kuo rĩ, ĩtigaga mwonjoria ha, ĩtigaga mũigithia ha? Okay, nĩ kĩũria kĩega, na ũguo wakĩgweta, biacara nĩ ĩhutagio mũno rĩrĩa kwĩna maũndũ ta mau rĩrĩa matũkora biacara-inĩ, tondũ tau nĩ ũkora andũ aingĩ nĩ magetigĩra kũhingũra biacara ciao, na rĩmwe nĩwona nginya indo cia andũ nĩ cioywo. Koguo kũngĩhotekeka hau andũ a biacara no ndĩmatare mũno magakorwo memenyereire mũno, rĩngĩ ona kũhana ũguo nĩgetha nginya gastock karĩa wĩnako gatikore. Kwĩragwo ũngĩgĩte kila kĩndũ ti wega bado. Koguo ingiuga andũ a biacara makorwo me cautious mũno, na still ti wega kũhutia kĩndũ kĩene. Ngĩrĩkĩrĩria nĩ ũndũ wa mathaa wa mbui, ũguo ngugĩte hau thutha-inĩ, Harĩa mũndũ angĩigithia ciringi yake na still agakorwo ĩ safe kũmĩoya no mĩgũnda-inĩ. Koguo no ndare, no njĩre mwĩrori wa Inooro TV, ũngĩkorwo rĩngĩ wĩ interested na mataro maya makwa kana no wende nginya kũigithia na ithuĩ, ũgũthiĩ hau Facebook-inĩ ũrore Top Care, Top Care Lands Kenya, nginya social media citũ ciothe, nginya website. Aha. Nĩ ngatho mũno. Ũcio etagwo James Macharia, nĩ mwonjoria, na no tuma na Anthony Mwai, ũrĩa na magĩtũtarĩria maũndũ matiganĩte makĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ. Na tondũ mũcoki matinakorwo makiuga ũhoro, ndĩrenda njokie mwaro kũrĩ mwena ũcio wa mũcoki nĩgetha nao matũgĩre ũhoro. Thengi mũno. Na ithuĩ tũrĩkĩrĩrie itĩna rĩrĩ rĩa mũthia, bwana Njaũ, na ndagĩka 1. Nĩ mogarũrũku marĩkũ kana hihi nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda makorwo makĩhagĩrwo kana magĩtabanio nĩgetha ũhote kwĩrũgamia ũrĩ ta mwonjoria na mĩaka ĩno 8 ĩtuĩke mĩaka 20 na ũkĩ expand biacara yaku? Thengio mũno. Nĩ kĩrĩa ingĩũria mũno makĩria nĩ thirikari ĩtuĩke ya gũtũnyitithanĩria ma licenses maya mothe, o ũrĩa marĩuga nĩ mbeca cigana ũna, no at least tũkorwo tũrarĩha license ĩmwe. Wa kerĩ nĩ security kũrĩ ithuĩ na kũrĩ mũrĩmi, tondũ arĩmi nĩ maraiywo mũno mahiũ nĩ ũndũ wa kwaga security. Ĩĩ. Asante. Ũndũ wa mũthia ũkwendaga kũgweta tũkĩrĩkia? Ũrĩa ingiuga, nĩ ngwenda kwarĩria mũikari wothe wa Murang'a, mũno makĩria Kandara, ndĩmere harĩ mwĩhoko nĩ harĩ njĩra na matigakue ngoro, na ndĩmere rĩu harĩa tũrorete nĩ tuonete mweneni na nĩ tũĩ atĩ maũndũ nĩ mekwagĩra, tondũ tũrabatara tuo mũndũ ũgũkorwo atĩ nĩ ekwarahũka na atũtetere. Thengio. Asante. Asante, bwana Joshua. Tukĩrĩkĩrĩria, finance bill ĩgwĩkĩragwo kĩrore mũthenya wa ũmũthĩ nĩ President William Ruto. Budget nĩ ĩragĩthomirwo, koguo haha tũkinyĩte maũndũ marĩa mahĩtũkĩte tũtingĩhota gũkorwo tũgĩcoka na thutha. Gũthiĩ na mbere, arĩa mahatĩrĩirio nĩ budget na finance bill megwĩka atĩa nĩgetha menyitanitie, tondũ biacara nĩ survival? Ngwĩciria ũhoro wĩgiĩ finance bill na budget icio nĩ irĩkĩtie gũthomwo na nĩ ikũhũrwo kĩrore wiki ĩno, koguo ti ũndũ tũngĩhota gũcenjia. Nĩ atĩ tũgĩthondeka budget ĩno ĩngĩ, andũ meyumĩrie mahe atongoria ao mawoni na mamatindĩke mũno nĩguo mahote kũgũithia thogora wa mũtũrĩre. Na ngĩrĩkĩrĩria nĩ kuga Kenya gũtirĩ na ũnyihu wa onjoria. Kĩrĩa twĩ na ũnyihu nakĩo nĩ biacara irahota gũtherema na igatũra, tondũ biacara yatherema nĩ kwandĩka andũ mawĩra, yandĩke andũ mawĩra, marĩhe magoti, na magoti mau marĩhagwo thirikari-inĩ. Koguo andũ mangĩhota kũrĩha magoti marĩ andũ aingĩ, nĩ kuonia thirikari no ĩgũtherema. No tũtikahinye biacara mũno, tondũ twahinya biacara mũno nĩ kuonania ũtonga witũ wa bũrũri ndũgũkorwo ũgĩkũra na njĩra ĩrĩa ĩgwete. Koguo tũtigakorage thirikari ĩcenjie focus yao kuga atĩ economy nĩ ĩrakũra na kiwango fulani, ĩtwĩrage atĩrĩrĩ, economy nĩ ĩrakũra tondũ biacara citũ nĩ ikũrĩte. Twena biacara rĩngĩ mirioni 3, rĩu nĩ mirioni 7, andũ arĩa marandĩkirwo wĩra nĩ maigana ũna, kana igoti rĩrĩa biacara irarĩha nĩ rĩongererekete nĩ tondũ biacara nĩ itheremete. Koguo ĩyo nĩyo ingiuga mwito harĩ mwananchi, tũgerie gũtindĩka atongoria aitũ nĩguo matũtetere, nĩguo thogora wa mũtũrĩre ũke thĩ na thirikari ĩsupport biacara ici nini nĩguo tũhote gũtherema ta bũrũri. Asante, thengio mũno. Tũkinyie hau. Naniĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Biacara nĩ ithiĩ na mbere na gũtherema nĩgetha tũkũrie ũtonga wa bũrũri, kana nĩguo GDP. Aganĩria nyuma nayo niĩ mũkĩro wa studio nĩ mũtaaramu wa mathabu na ũtonga wa bũrũri Joshua Kamwere, na ũcio ũngĩ nĩ mwonjoria wa nyama ũĩkaine ta Titus Njau. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ. Tũgũtiga moko-inĩ mega ma Ikuo wa Mboci thĩinĩ wa mohoro ma Inoro mĩaraho. Gĩa na mũthenya mwega. Ririkana wambu-inĩ ũkugĩire ũhoro mũkĩro ũrĩa ũngĩ wa studio. Tuonane. Wa Inoro TV, na hau niho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Toguo mũcoki akorwo akiuga Ikua wa Mbũci arĩ haha nĩgetha tũrehere mohoro ma Inoro mĩaraho. Wĩ wa bata, tithia thayũ. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia.